Twenduwe ni utumite tukoroho rucini rwa muthi twatugeria ritwa riaku munene wa nene we niwe watuma mwaka ukomanire muthenya uyu wa muthi amukira ngumo no gocina riri cirogucokerera wigite-ini giaku kionene we niwe watuma mwaka ukomanire na watwirire mwaka ukiuga ni gukomanira nitukona magegania maku no tugi waku nitukona tha ciaku na hinya waku we ni utumite tuhani uria tutarie muthenya wa umuthi he mirango hingurite he njira hingurite he mirango ya oru hingite tugagutia na ni tugakwambararia rucini ruru umuthi twina undu wa gukwiganira rucini ruru umuthi twina kindu gia gugutungatira rucini ruru umuthi twina kindu gia gukugocera wigite-ini giaku kionene na nikio tutaraconoka gukwira we wi wama ngai ingi ciothe ciumbitwo na moko ma mundu tumihianano tutungi tukorwo tuthondeketwo na moko ma mundu iria cikoragwo ibeti-ini cikoragwo cithondeketwo na moko ma mundu cikoragwo cithondeketwo ona na hinya wa mundu ona cikoragwo cithondeketwo ni uge wa mundu no gutire mundu ukuri wa kuhe hinya gutire mundu uri wa go control gutire mundu uri wa go guikia gebeti we koguo we wi ngai wa ma tukaito tutonge ni twa maheni tukaito tutonge ni twa mihianano no we ni twaumbura muthenya wa umuthi twi kigongona-ini kia Theophilus Church 44 twakwira we wi ngai wa ma twanirira tuga we wi ngai wa ma twaumbura tuga we wi ngai wa ma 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 tarugutire ukihana tawe twanirira na tuga we wi ngai kihoti tondu ni utuhotanire mbara-ini nyingi ni twikorete mukuru-ini wa nduma yana ya gikuo mwaka uyu ukiuga ukinye haha ni tugereire maithori maingi ni turegereire mucayo muingi shaitani ni akuhoete rutha agatuthia ta ngano no we turauga wi kihoti tondu ndwarekire tuconoke ndunareka tuone tuonererio ni thu ndunareka thu citu ciorie ke ngai wao eha na nikio turanirira tukauga we ni kihoti tondu ni utuhotanire heigo turari morere-ini ma gikuo uratuhotanira kuma gwi gikuo heigo turari morere-ini ma giconoko uratuconora kuma giconoko-ini heigo turathiaga na njira itari njega uraturuta muthamaki wa thamaki amukira ngumo no goci wigiti-ini giaku kionene we wi ngai kihoti kuona ni tucemanitie na ikuo no ndurekete tukue ni ungukuona ni tuikarite hamwe na gikuo no gatuhotanira gikuo-ini kuona turari hakue kumerio ni thi no we uratuhotanira kuma kuri kuo koguo tutingiconoka gukwira wi kihoti maraigite metha makaro aria magutuhukia na gutunina ngai kihoti uratuhotanira muthamaki wa thamaki tutingiconoka gugwita kihoti utuhotanire amwe twari hakwi kunengererio marua ma gubutwo wira tukingira thiini wa njira-ini ya maru tugithi kundu-ini gwitu gwa thiri tugigukaira tukwira ngai ndukareke ngai turwirire mbara ino ngai kihoti ugituhotanira ukibuta maritwa maitu kuma ihinda-ini ria kubutwo wira tukiaga kuninwo premature death ya mawira na cioneki citu niwe wikihoti ngai wikihoti ngai we wikihoti ngai kuona ona ithuĩ twita Theophilus heigo turari irima-ini heigo turandikitwo magomano-ini ma bara heigo andu marahitukaga makaria ciugo iguru ria Theophilus no thengio muthamaki wa thamaki tondu magomano-ini o macio ma bara no ho tuo twambite ona uhoti waku
ugatoma kila mundu erirerie njata eno, ugatoma kila mundu erirerie maguta maya, ugatoma kila mundu erirerie uthingu uyu, ugatoma mundu erirerie utheru na horo wa ma. Ni twagutia tondu we wi kihoti, ni utuhotanire kihoti wa mothe. Ni twagutia na ni twakunenehia, ni twambararia ritwa riaku. Uni uhotanire ciana citu, ni cireketie class 8, ni cireketie form 4. Thengio muthamaki, kwina ciana citu cira graduate, kwina ciana citu ciraumire college na university. Thengio muthamaki ni ukumahotanira, we ni mawe wi kihoti. Ni twagutia na ni twakwambararia, twakunenehia muno makiria. Tutiagite guthie kauriri-ini ka ruo, tutiagite gukorwo na ngacibu yaku ni kugiria maithori ma ruo. No ni thengio ni undu wa uhoti waku. Thengio tondu ni twagukaire hindi iria twahatikitwo. Daudi arauga ati ni kundindika mandindikite, ni kugwa ndagũaga, ati no we muthamaki wa thamaki ukinyanirira ukinjoya. Thengio muthamaki, thengio we wi kihoti, thengio muthamaki we wi kihoti. Utuhotanire mbara nyingi, utuhotanire kundu kuingi, utuhotanire morito-ini maingi, utuhotanire uru-ini muingi, utuhotanire njira-ini cia giconoko nyingi. We wi wa ma. Ni ndagutia ona ni ndakombararia, kagutugeria muno makiria, kanenehie ritwa riaku tondu gutiri ungiuhana tawe. Thengio tondu tutingiconoka gukwira ati Ngai we wi muthingu. Uthingu waku ni tuonete ugiturwirira, uthingu waku ni tuwonete wi hamwe na ithue, uthingu waku ni tuwonete ugithiania hamwe na ithue, uthingu waku ni tuwonete ugituthingira mianya mingi, uthingu waku ni tuwonete ugituthingira mianya mingi, uthingu waku ni tuwonete miturire-ini itu, uthingu waku ni tucemanitie naguo. Thengio muthamaki, ni twagutia ona ni twakombararia, ona twakunenehia muno makiria. Thengio mwene hinya wothe, tondu tariki ta cio muthi ni gutwaingira kigongona-ini tukienda tu utuhingukire muthamaki wa thamaki. Thengio mwene hinya wothe, thengio tu ni undu wa hinya waku, thengio ni undu wa utorania waku, thengio ni undu wa unene waku. Thengio Ngai, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa, we wa ma, we wa ma, we wa ma, eni Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa, we wa ma, we wa ma, we wa ma, we wa ma, eni Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa. Ngai ni twagutia ona ni twakumbararia, uringi ni twacokia ngatho ni undu wa rucini ruru umuthi guturathima na guturekeria muraika waku ariwe our mom
Reverend Rachel Wangari. Thengio muthamaki mwene hinya wothe. Thengio tondu uthingu waku na utheru waku uri umwikaritie naguo. Thengio muthamaki wa thamaki. Tomwitirie thakame Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Tomutigithukanie na uru wothe na thukundu ciothe cia muru. Akirugama thiini wa kigongona-ini gwika kirio mwathite eke. Thamaka tondu we wi muthamaki, tondu we wi munene wa nene. Umureketie na gitumi, umutumite na gitumi. Muthamaki wa thamaki, wi wa kunenehio ona wi wa gutogerio. Twaria thakame Jesu Kristo iguru ria muturire wake, tukinyitanira nake thiini wa mathabahu-ini maya. Ngai ututhamakire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen. Mwathani agocwo, Bwana atukuzwe. Tafadhali kama unaona kiti mbele yako ikarire. Ni wanja umurire mwatoka ende, watoka wale kuduwarinde, gutiari maika na keruru, gaidiria nenga kwira. Ni wanja umurire mwatoka ende, watoka wale kuduwarinde, gutiari maika na keruru, baboke hiria nenga kwira. Ni wanja umurire mwatoka ende, watoka wale kuduwarinde, gutiari maika na keruru, baboke hiria nenga kwira. Uliganiro ni mathina, otoria mai matherera, ririo kahuruka, utuko wariwe notake. Ate riu uliganiro ni mathina, otoria mai matherera, ririo metio kahuruka, utuko hariwe notake. Ate riu uliganiro ni mathina, otoria mai matherera, na ririo kometio kahuruka, utuko hariwe notake. Ni wanja umurire mwatoka. Hallelujah. Ate gutari maika na keruru. Hallelujah. Ni wanja umurire, ni wanja umurire, werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Hallelujah. Ate ni wanja umurire. Hallelujah. Ate riu riganirwo ni mathina, ririo kometio kahuruka. Ate riu otoria mai matherera, ririo kometio kahuruka, utuko hariwe notake. Ni wanja umurire, ni wanja umurire. Hallelujah. Gutiarĩ maĩ kana kĩruru.
ni ngoma na ngero hau ni mwisho wakwa na kaya ni uwa ni mundu loyo ithoine were hau ndare ndaikite ni ngoma na ngero hau ni mwisho ateke aya ni uwa ni mundu turiganirwo ni mathina tuteithie muthamaki ati utoria mai mathereraga tuteithie tu kumariganiro. Amen, hallelujah. Karibuni sana thini wa The Officers Church Githurai 44 ero shuge, karibu sana na umwere karibu sana na tena na tena. Amen, karibuni sana no muikare the rushiniro ruomothe de muhonoku na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa, ngamugosha na ngamwambararia na ngamutugiria muno makiria ni undu wa gutuhotanira kiroko gigi kiomothe, ona ni undu wa gutuhotanira muthenya uyu womothe. Bwana atukuzwe. Mko salama? Ambia uliza mwenzako kama ako salama. Mwambie unajua leo ni siku ile tunatokanga huku saa 1. Hebu muulize kama anajua. Mwambie unajua leo ni ile siku tunatokanga huku saa 1. Kwa hivyo asitusumbue. Hebu muulize kama anajua, asiseme tu kumwambia. Anajua leo ni ile siku tunatokanga ya saa ngapi? Kwa hivyo asitusumbu. Mwambie kitu ile tuko sure nayo. Hebu mwambie kitu ile tuko sure nayo, ati Mungu ako pamoja na sisi. Bwana tukuzwe. Hiyo tuko 100% sure tuko nayo. Bwana tukuzwe. Mwambie zaidi ya yote, pale Yesu alikuwa, watu walikuwa wanakula na wanakunywa. Kwa hivyo tuko nayo hata hiyo. Mwambie hata hiyo tuko na. Bwana tukuzwe. Sisi tunasemanga kulia Yesu athiaga ekaga, si ndio? Sasa pale Yesu alikuwa anaenda, alikuwa anafanya, alikuwa anatenda mema, si ndio? Kwa hivyo akiwa pamoja nasi
nasi tunafaa kutenda wema. So kama ulikuwa umebeba kimukorogo, Masai kifike akachai dukaria wei tugucie tenda we tiga kuria kimukorogo wiki kogo ngagoca Ngai rucini ruru omothe ti thiini wa hema-ini ya gitungano na ngagoca na ngatia Ngai tondu wa kuturekeria muraika uria anengereirie hema-ini ya gitungano tui hamwe nake. Bwana tukuzwe na ngagoca Ngai. Murata wako murata wa Ngai uko salama? Tuko sawa. Bwana tukuzwe, tukamutia na tukamwambararia maundu-ini mothe. Twatigeire ku hindi ria twaroraga uhoro wa altar? Hindi ria twaroraga uhoro wa kigongona twatigereire ku? Wakati tuko tunaongea about teaching the kigongona na tukaachiria kuhusu serving, utungata, si ndio? Ni gutwaroraga uhoro wa utungata, uhoro wa gutungata. Umuthi njitikiria we horera hau, nona ndina kanju. Bwana tukuzwe. Ni ungiandehera ona kugeithania ngukunengera Mwathani agocwo. Twatigeire uhoro wa utungata haria twaroraga uhoro wa serving na tukirora uhoro wa utungata. Twaroraga 3 altars iria cikoragwo kana 3 levels iria cikoragwo thiini wa altar. Level number 1 tukiona ni outer court, na outer court ni utogire niki salvation, uhoro wa uhonokio. Kigongona kia mbere kiria ufatie gwaka na gukimenyerera ni uhoro wake uhonokio waku, na niguo tugire uhonokio ni personal. Na niho twarorire uhoro wa Paulo hindi iria arage thiini na mandiko macio twaheirwo ni Apostle George Carey, uhoro wa kwamba mwiri na meririria maguo na thuti ciaguo. Sini ukwethi tugicoka tugiuka tukirora the second praise iria tumitaga the holy praise, nayo tukirwo ni horo wake service, utungata. That way inaitwo holy praise, handu hatheru, tondu ndungitungata Ngai wi handu-ini hena giko. So the first thing before utungate, rora position iriori, tondu ndungitungatira Ngai wi handu hena giko. Is that the right thing? Ndungitungatira Ngai handu hena Ngai no akurute giko-ini, tondu augaga ahuthagira kindu gituhu, si ndio? Hiyo iria duhu kufanya kogo agacinora cikohiga. Kogo ndangĩhũthĩra kahiũ karĩa gatuhu kario gĩko-inĩ, nĩ kuoya koyaga agathengia gĩko-inĩ agakanyita niguo ũhigie kahiũ kau, tondũ ndũngĩũhigia kahiũ akario beceni-inĩ ũkakoyaga ũgagatwara kwĩ noano akanoanoa munetwo mutio-inĩ nĩ gũtũmatenyeragia noa rugama anapitishia ile kisu inafanya nini, na mundu anyita kahiũ kau ni wanagirira ni umwiraga we na mumenye tohiũ ni tonore mundu emenyere tondu ti uria kahiũ karahanaga. Sasa ni kashap kaneza kata. Koguo hindi iria turaingire the second praise about the holy praise is a praise of service, na ndũngĩ serve God wi gĩko-inĩ. Tukaingira maandiko-inĩ munjitikirie thie ihenya uguo tukirora uhoro wa utungata kana utungata niguo wingire thiini wa service. Tuingire thiini wa Johana 12 kumbi mwari wa 26. Karibuni sana ria turanyitanira thiini wa hema-ini ya gitungano, kanitha-ini, TV-ini itu ya The Officers TV, aria turanyitanira na thiini wa Facebook na thiini wa YouTube, ona thiini wa TikTok, twi thiini wa bururi wa Kenya na twija wa bururi wa Kenya. Thiini wa Johana 12 turarora horo wa utungata, na ni he maundu maria turenda tuthomithio ni roho wa Ngai
uhoro wa second praise, uhoro wa service, na niho tugire hau niho mundu uthiaga ugatungata ugitungataga ugatwika muhiki wa Kristo. Sasa umetoka about relationship na umetoka about courting, umeingia to be married by Christ. Hau niho mundu ahikagio ukarikia relationship. Relationship ni haria tugire you are relating if the things they are relating together. Courtship ni hedira una court mtu, unaangalia kama huyo mtu anaweza ingia ama anaweza kuwa a part of your life. Ukarikia maundu macio mothe ukaigira deep ugakorwo married utwikaga muhiki wa Kristo thini wa holy praise, a praise of service. Bwana tukuzwe. Johana 12 kwambia muhari wa 26 mihodi ni mwakinya. Johana 12 muhari wa 26 gathoma maandiko ma Ngai ndogoretio ni roho wa Ngai. 12 muhari wa 26 John 12 from verse 26. Maandiko makauga atiriri, nie mundu atwika wa kundungatagira, ukurure kiugo kundungatagira, ni anumagirire na kuundi ni kundungata yakwa nayo irikoragwo iri. Nie mundu atwika wa kundungatagira, ithe witu ni ari mutiaga. Jukithome verse 26 first kwanza. Ngai ni twagutia na ni twakwambararia, twahoya gutongorio niwe na kumenyererwo niwe. Thengio ni ndwa gutonengereria ihinda ri na itha riri. Heria ciugo ciothe cia mundu, heria mibango yothe ya mundu. Ndahoya gutongorio ni hinya waku na roho waku mutheru akorwo hamwe nani. Ndahoya tu ndigatungatita muthenya wa ira, ndahoya tu kuguririo ni roho waku mutheru akorwo hamwe nani, tutungate kana tuthomithie handu twi hamwe nake thini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge haya. Maandiko ni wathoma uria marauga ati nie mundu atwika wake wa kundungatagira ni anumagirire. Ati mundu eka ke atwika, jimuta nsaidia Kiingereza, atwika wa kundungatagira. Haya, kuma kiugo-ini wale ambazo tumesoma Kiswahili kuna kitu inasemanga kuhusu utohozi wa maneno. Thank you. Ewe mudhure nyihia. No dikomera. Bwana tukuzwe. Hey, kai Christmas yoni omiethire. Bwana tukuzwe. Tuthomire uhoro wa utohozi kwa Kiswahili. Utohozi ni kuruta kiugo kimwe ukafupisha. Haya, ni mundu atwika wa kundungatagira. Kuma kiugo kundungatagira niho kiugo ndungata yumaga. Kogo mundu atanatuo ndungata atwikaga ke? Before you become a servant, you give service. Oh, nige koyo mutara oe. Oh, before you become servant, what you give is service. Kogo utanatungatira Ngai, Ngai atanagutua ndungata, aroraga utungata. Ndiu ni mwanyita ni ndahoka na Kikuyu kiegai. Ngai atanagutua ndungata niguo tuge na umuthi ni tunyitanire na ndungata ya Ngai. Na nikio o mundu ni ari karugano, na nikio umuthi oni ndiheanaga karugano gakwa haria nyambirie hingo ndaitaga mai kanitha-ini. Ndingĩciarirwo na nduĩke ndungata, lazima ningepelekwa Ngai arore service yakwa, utungata wakwa ni wa muthemba.
na nikio andu aingi twarikia kuhonoka kiria twingiraga ni the second place, the holy place, a place of service. Ru utungata waku ukambia kurorwo ni Ngai, na nikio twaragwo rimwe ukaingirio werũ-ini, rimwe Ngai agakunyihia agakwira wa matherie kuma umuthi ni urithambagia cioro. Wa matheria gwiciritie nini ndirarwira gite kiache ya radio wa kanitha rita ringi no ni ero ni arathambia ki mwaka uyu mugima akieza Ngai arenda kurora service yake ya kuserve uthi kuthambia cioro niguo mutwe ndungata ya gutungatira ciana ciake. No aingi tutwaragwo kou tukora tondu aingi turenda ki Bwana tukuzwe. Aingi turenda handu haria turaheo gitio, handu haria turarehero mai na mutinarehero mai umuthi tondu mutiguraga. Bwana tukuzwe. Hawa kimewaramba leo. Furasi ndana tuseka wiki ino Furasia. Dona tuseka ni urariganirwo. Bwana tukuzwe. No mutikama ni ngumugaira maya. Mime uko we. Tu edugata cia Ngai matikanume na ngoro. Ru out of kutungatira second place utungata waku ndakurekia hau utungate Ngai akambia kurora mekere yaku ya maundu ureka kuma gwika maundu hau niho Ngai agutwaraga thiini wa level ya gutiika ukambia gutio tondu ni wake ni wetikirire na nikio formula eno erire aruto wake ati mundu ngienda gutuika munene ni enyihie atungatire andu othe. Go service na formula ya Ngai huthagira nino second place, the holy place. Na nikio itago holy place tondu hakuna faking. Na nikio Ngai atogeragia na njira ciothe ati ungienda gutuika munene ki urenda Ngai agutue tondu kila mundu thaici ena prayer point iria Ngai arenda. Unataka kitu ile unataka Mungu akufanyie. Wina maundu maria Ngai urenda agwikire, wina mahoya urenda Ngai acokie. Ngai atana cokie mahoya macio atana gutua kiu urenda gutuika akuingiragia position ine kana kiria huthagira ni unyihe wathikirie andu othe. Nikio gutwaraga gwi ciana rita riri ingi ukarigwo atiriri niki ndirarutithania wira na arebi no ikiri uigwe na niki ndirarutithania wira na andu marekira uru uguo na niki ndirarutithania wira na na rita riri ni ndarutithania wira na andu a muthemba no muthi ni ndacemania na andu a muthemba u sikuna wakati unafikanga madu unaona ai umuthi makastoma makwa aingi mauma thuri na umama amwe mathuri ere maranjira kesiara na makenda namba cia thimu niki kana nduri weyoria kana ugaga umuthe nyuma na munyaka ka dress kau ni ka munyaka gakuo kau ni ka munyaka arendo tungatire andu othe tondu nderire aruto ake tungatira ng'ania utie ng'ania amwirire tungatira koguo kwi mundu murefi uguka kwi mundu muguruki uguka kwi mundu muthingu uguka kwi mundu hana gikwa guka service yaku niyo iraroro before uigire level ino yengi service yaku ikaroro ya githungu ikauga atiriri if anyone serves me let him follow me. Service ya kindu kia mbere ki mundu ria urenda kundungatira reke ake ki anumirire na kurumirira Yesu Kristo ni haria erire aruto wake. Umenye sasa holy place na determine vile utakaa kwa holy place nitakuingia kwa utaingizwa kwa holy of holies. Uri wikara haha the second phase ndio utaingia the third phase.
akira arutwo atiriri mundu uthi urenda kunumirira ambeke atiambe niguo ekeke anumirire. Whoever want to follow me, na hani auga mundu urenda kundungatira ni anumirire. Ko ndungitwika ndungata ya Ngai we kuria kirabu-ini ni uratuhenia. Ndungitwika ndungata Ngai ndungitwira atiri ni ndi ndungata ya Ngai no ndukinyaga kigongona-ini. You are not a follower of Christ, you are fooling to us. Tandu ndungata ciake ni kumurumire. He mundu ureithagia ng'ondu e munyumba, mureithi wa ng'ondu eko eruru nacio. Kugutire hingo ngijira nie ni ndungatagira Ngai na ndakurora mithiire-ini yaku gutire handu urarumirira Kristo. I will question myself, even I will ask myself a lot of questions. Hena njira, hena utheri. The second place, the holy place, follow Christ. You cannot serve without following him. No ginyo mume thutha, no ginyo mo follow. How do you follow him? Omuthi unida twa matua ni ndenda kurumirira Kristo. Ngumurumirira atia? What does it mean to follow Christ? Ira mean ke odo wa mbere, making him real in the things and in the different ways we conduct ourselves. Odo wa mbere kurumirira Ngai ni atia? Kana ngimenya atia ni ndirarumirira Ngai? Odo wa mbere, making him real, kumutua wa ma. Situmaimba we wa ma, kumutua kana ku make things gwika maundu in real. Agru guhuthira te gikuyu kiu mutindeithia andu a Ngai kumumeka kwe real, kumutua gwika maundu physical ni maronekana ti maundu ati maundu na kuria ni kitu ambayo inaonekana na macho. So una bring up to the closeness of physical. Ko serve Ngai, ko follow Ngai, to follow Ngai kana kurumirira Ngai ni kushukisha wingu la Mungu to an extent ya physical appearance, to make him real in the things and in the different way we conduct ourselves. Okamugushie to an extent ni physical. Aje hederea Ifraimu erire Ngai atiriri, Ngai niokire akirira Ifraimu ningakuhe mwa, na Ngai agithie. Ifraimu agetigwo. Hediria macemanirie na Ngai ringi, Ifraimu oririe Ngai atia? Kuona ni unyimite mbegu. So the promise was there, but it was not real. It was not physical. Haikukuwa physically. Sijui kama tunaelewa. Haikukuwa to an extent ya physical. Kirathimo kiho niereirwo, kirikaniro kiho, but ndari arakigucia to an extent ya nikironekana, ni kindu kironekana. Ni uria aingi twikite kuga ni twaragia na tunwa we serve, ni tutungatagira Ngai, no tutihotaga Ngai ucio tutungatagira, tutingihota kumugucia to an extent ya kumurehe physical. Omuthi uyu reke huthire for example ino, ingitura chugaga Archbishop John Githire na Bishop Rachel ni aciaria kwa kiroho, na mutire mwatu onaona muthinyo no mwe tuhuritwo bisha kana mokete physical. Simuneza kuwa na doubt. Utadwa tidage tuiro horo wa Archbishop na tutiri tuna Archbishop gina kanitha-ini witu kai kariki
Unauliza? No thaici ndugu yakwa nao ni ya extent ya ndamahurira thimu oi bishop we ni ndeheirwo kiheo kiumite Mombasa na kihana ta ndamwera ithe kihana ta kihana moko ma mundu no ti moko mamo to an extent agioka physically. Ndahuthira for example niguo tunyite ni ndimutungatagira ni muciari wakwa ndi mwana wake. Kogo mwana ni aragucia muciari into an extent ya physical. Muciari ucio ni arahota guka. Ru ni mwanyita. Tikugaga dadi ni atomire ngeithi ona mamu ni atomire ngeithi no mutire mwa ni ukiuria. Kogo ungitura wiraga andu ni ndungatagira Ngai, watu watafika to an extent ya kukuliza tutire tuona Ngai uyo kai utungatagira kai ni ndugu iriku ino mwina Ngai ndokaga physical. Na nikio Ibrahimu arugamire kimwira kuona ni unyimete ogegwa Ibrahimu ndaiganire na kumwirira arenda kugucia ni kugucia to an extent ya physical. Isaac oke na nikiokire hindiri okire niguo Ibrahimu amurugeire akimwira mwogo kio komanire ni gukorwo na mwana kundu kuriku na nikio Isaac ariho aokire physically na niho Ibrahimu akaturia tondu ni amenyire kiraniro kiu ndereirwo ati nyumeja ndonyone muigana wa njatoria wigana uguo niguo irathimo ciakwa ciana. Hindi iria onire mbegu ni amenyire mbegu ino ni kuhota kuihuria thino ngima, roho yake ikafanya nini? Koguo hindi iria urarumirira Ngai menya tuaga matua ma kurehe Ngai to an extent omogucie up to physical appearance. Na nikio Jacob athire hindi iria atwarire mutumia atumia ake na ciana ciake makiringa magithie agetigwo ni na Ngai ate mang'ang'anire na muraika ngina muraika agikake ni ku fight ni nduraga gutungatagira Ngai ruha. It's a fight to an extent until you come physical. Hello, ni turanyita Mwathani agocwo tadu ciraniro ni twireirwo na nikio urona Danieli kwiriro ni ereirwo na hindirio ni irathimo citiroka akuka chini kwa kiti moto ni aingirire njira ya mahoya akiambia kuhoya akiambia gwetana iguru akioro Danieli irathimo ciaku ni cindarekereirio no ni cianyitirwo ni mboto yake. Mboto yari era-ini ni ikire ki ni anyitire irathimo ciaku na nikio ingirire kuhoya tondu irathimo ni ndekererie but haziko physically na sisi azin ngari yaku na nyumba yaku na kila kindu ni kirekererie kiria turero muthenya wa umuthi ni kirekererie no ni tufati kugucia yuke physical. Financial breakthrough ni ndekererie no ni tufati kumegucia to an extent ya yonekane. Thank you mom. Kindu kiu kionekane. It's tangible. It's something that can be seen. Tadu Ayubu ni amucokeirie kimwira ruti kuigwa runo ni guoneire niki kiwonire Mwathani agocwo niki kiwonire physical ko nitekererie no tondu ithu ni twikarire kiti moto-ini ndiuwi unduge. Mamu ni arekereirie na niki mamu na ni augire financial breakthrough ni itu na niki nitekererie wapendwa imeachiviwa iko lakini ndio itufikie. It's a fight na niguo turerwo ku follow Christ niki kurumirira Christ niki
to hindi ndiramwira na kanua Ngai eho ona hindi iria murona tondu mundu etikagia nakuo na nikyo wiguaga statement ino andu ingi matinyitaga bishop akimiaria ati ndakuhunjia na muithikiri niguo mumenye ati ona ndege ni aguka nayo na mumenye niki tondu yini irathimo ciake ni renda kucirehe physical. Kwa nini sisi tusikue na that spirit? Tukigutungatiri mwaka mugima ni woka kanitha, si ni ukweli? Na ninataka hapo nyuma ya notebook yako hapo nyuma, si mwaka mzima umekuja kanisa, unatumianga transport ya pesa ngapi? Ndende waandike na nikyo ndagutuma na hau thutha notebook ini. Okone jajikeri andika uhuthagira maguta ma mbeca cigana guka na gucoka. Ne wikaraga mathaa maigana kanitha, arafu wandike utirite Sunday cigana. Utirite Sunday cigana. Mama Vanessa ciaku nĩ nyingĩ. Wandike utirite Sunday cigana, uhuthirite tigiti wa mbeca cigana. Are turanyitanira nao TV-ini na online-ini na YouTube na Facebook, andika ni bando cia mbeca cigana uhuthagira mathaa macio. Uguraga bando cia mbeca cigana. Thimu yo ni ihuthagira mwaki, TV yo ni ihuthagira thitima, unalipa token. That is the service you gave God. Thaici ona ungitwara ngari yaku haria George Kieri uthondekerwo onokorwo ni kapancha kanini kwa kuguru utengenezewe, utambiwa mtu asanti sana. Ngai akurathima thengi muno. Ukoraga akwikeire ulipe kwa sababu amekutengenezea. Haya, na mimi nimekutuma, andika. You serve God. Through that service kuko na gharama. Siku na gharama umepeana. Sasa kwa hiyo gharama kuko na malipo. Nikimuretiera. Si nimempatia. This is what I have used to serve you. Through this service ile nimekupatia, malipo yake? Malipo yake? Kai muretiera. Ugiona guo. Sasa tunataka make real. We want to make him. Iko wimbo mama anapenda sana kuimba, ya one of the musician. Kimone ireu ni mukinyu ni okire. Ate kimuone ireu ke mererorera ke maneno ra mundu urathitara huho ni ruhuho marorera mundu uria athiete na taringi na igataruka haha ruka gutha kikiria haha marerorera ke marorera mutumia uhurikite marorera mutumia ukidite matuta agoka marerorera ki bas heke du gaidireda mone Ngai we nyini jui wekuo no ndurire ici hekindu ndrenda unjikire makione na maitho mamenye wekuo tete unjikire ati niguo niyo itikio wakwa nie ni njitikitie wekuo ungikana wage gwika nie ni njui we no ndurire ici niguo mamenye wekuo. I want to make you be real. Bwana atukuzwe. Tondu okorwo andu aria mathiaga kuu rungu rwa iria marathi gwika maundu mao na mundu agakwira ndaikuruka gucoka ndiracoka na mura wa mauga mura ndiracoka na ki
na vyo magacoka na ki ko tondu marenda wana market kingdom yao, wanataka kingdom yao ikue more popular. That's why wanakuja na vitu real. What about us? We want to make you God real. Kwa wirathimo ici, it's not about boosting ourselves. We want to make you real. Toka tukabatia na ithu tukabatia tutikometa mirao. Bwana tukuzwe. So serving God ni kumurumirira undu wa mbere ni gwika ki, make him real in your service. Whatever you are serving him for, make sure umemumeka kwe. Umuthi uyu no hakinya ndu uyuria tiriri na tandu ndatura thiaga Theophilus kigongona niki ki hete kana kigongona kiu niki kinjikire. Unaanza kuangalia vitu real. Niki kigongona kiu kinjikire. Hey God rali murwaru hey God rali hey God rali hey God taramenyete Kristo runi kigongona ki imeni sharpen imeniweka straight. Undu wa keri ohoro wa kufuru kana kurumirira ndungata ati undu wa mbere iria twathoma ati ni anumagirire mundu ucio urarumagirira Kristo. Kindu kia mbere ni amumake real. Undu wa keri, it means to recognize his lordship over our lives. To recognize we are no longer our own. We have been bought with a price, purchased by no less than the blood of Jesus Christ. Kogo mundu wa mbere ni recognize. Tadu ndungiforo mundu utari recognizete ati ni munene wako. Na nikio hidiria ruto wake mamuririe uhoro wa gutwika munene, amacokeirie akimira atia mundu urenda gutwika munene nia koguo ndungirumirira Kristo na ni urenda gutwika boss. Ndungirumirira nita watuire matua guka kanitha guko na every Sunday okaga onyite okuete muthegi waku ugekira nguo icio ciothe ta uria Archbishop witu ekiraga. No goka na ngufia yaku, no goka na muthegi waku, no goka na ruhia rwaku na maguta maku. Kutenda haje Bishop obviously ni akomenya uyu hajakubali kukaa chini yangu, arenda tutuweke ndume wawili kwenye zizi na haitawezekana. Na sababu yeye ndiye amenipata katika zizi yangu no itekegweka ke okaudhuri mwe okaigwa we tadu mundu renda kurumirira Theophilus ni aramenya Theophilus neri Archbishop na neri kogo githi ko ndirathi gutwika Archbishop na ndirathi gutwika ndathi guikara rungu rwa maguta maria meke. Kogo hindiri urarumirira Kristo tando ndungata no nginyira umirire Kristo. Hindiri yothe uratungata Kristo no ikari ukimenyaga ndi rungu rwake, na guikara rungu rwake ni kuga atia akwira uthie hakuna kuuliza kwa nini ninaenda ni uwe. Si tunasemanga akinita ati akiniita nitafanya nini? Sitamuuliza kwa nini unaniita.
ati utabizishana na Mungu ta Jona. Hitirie Jona aregete Ngai atuike niye lordship thini wake. Jona niendaga gwitwara ati ni wadoma Nineve, acha ndirathi Nineve ndathi Tarishishi. Nikiekire Ngai nionanirie hinya wake hari Johana, na nikio aige Ngai nionanitie hinya wake kuri ithwe ana to crash tukaigera ndaine ya ciongoyo cia mathire, tondu he kindu kiria twaregire kunengera Kristo tugekora ni twaremerio ni ciongoyo cia mirimo na cia ndwari, tugekora ni twarumio ni tware tumemezwo na kiongoyo kia stress, ugakora ni wamerio ni kiongoyo tondu wake ni waregire Ngai atuike mwathi waku wa gugwathaga. No ni urenda kumutungata, no ndurenda gwathe atia. Na nikiurona aingi ni tumeretio ni ciongoyo muthenya wa umuthi, na bado up to now hatuja recognize tuliamerie, tondu he kuria twatumirwo no ithwe he kuria twendaga. Angalia hata kwa kazi mukibishana na Mungu, Mungu anakuambia weka hii, unasema mtu wa kwanza kaniambia niweke, mtu wa pili kaniambia niweke, watatu akaniambia no we hewe rore urenda gwe no he uria Ngai arenda wewe ye. Munaanza kujibizana, ukamerio ugathi ukoya roni kina kuramba, ugatura guko ugaga ni daimono, ugatura wigagirira tata wanyu na mama wanyu, lakini ni wewe instead ya kuenda kule ulitumwa tondu nduri uretekira tuike mwathi wa gugwatha. Ngai gakwira ugathie, Ngai gakwira ni ndenda ucoke gukira kwambia thaa 5 ukahoya, no we urenda gukira 9. Ngai gakwira umuthe ndenda uthie undutire ngiri ino, no mimi ndina kia mathaa 8. Munaanza kujibiza, akakwira ni sawa. Unajua kitu mzuri, Mungu ajibizani na wewe, anaachana na wewe, akareka weke meshiria mako agwetereire, wathi ukahotha 50 kwanza umekujete uguo, na mutigacoke kuhotha uguo. Okoro nduraigua undu unakuhukumu ndani, kwa nini uikunje hivi? Itengeneze, sio ndio Mungu amekupatia? Inyoroshe mzuri, hata kukizekana piga pasi, inyoroshe. Hiyo ndio Mungu amenibariki nayo, igire na nyingi makiria maici ni ngiaru. No ino ni Ngai ohete ona undathimite na unaipanga mzuri kwa bahasa. Rimwe tajira before Ngai akonjuranie, na nikiurona na ithwe Ngai ugura konjuka meike ni gura konja Ngai irathi before konjuranie ni oninira miaka wathi komwira gakwira ogo wakonja gokaike na ni ndirakonjire. Bwana atukuzwe. Ate tondu atwiraga kiria mundu ahandaga nikio. Umuthi utungihanda mbegu tucikunjite naironi-ini, mbegu yo no cikure. We urakunja urahanda atia? James ukagagika uguo, mutigacoke gwika uguo. Bwana tukuzwe. Ate mwathi waku wa gugwathaga thie ika no umenye hau niho turero you cannot serve two at the same. Either ukorwo mwena uyu kana ukorwo mwena, but you cannot serve two masters. Na nikio hindiria ona ukona bishana naye anachana na wewe, gukarekia 50 iyo agagweterera haria, Ngai agatuma uhurirwo thimu ugithi kumiruta kibeti-ini uguo ngiri ikagwa, mundu akamiona akamioya akamiga muhuko ugathi kiama-ini uketha ngiri ukaga ukambia gukomba na ukambia kofuri. Bwana tukuzwe. Tondu wake murijibizana, tondu ni auma mwathi wa gugwatha ika no nduneka.
thie no ndunathie okira arahuka rugama handu haha no ndureka. But you want to serve God, you cannot serve him if you don't follow him. Na to follow him, it's to recognize his leadership into your life. Wa matheri Ngai ni akwira umuthi wa matheri ndirakwenda 44 kuma rocine ngina hwaini okamwira you know what God, uria waragia gathungu hanini, you know what God, I'm too busy today, let me check my schedule. Okakirora schedule ogethi kuma ugo tiga ugo watwiraga wa matheri ndaguthuguire riu kugoro gweka ki gukambia kana ogethi kuma ukanyororoka kaguthathe dubim ukimwirire we too busy akonda kumenya ona ku kana ugathie acio guthe cemanagia nao makaga guka mathaa maku magathirira ku because thaici tiga ikundura na to innocent eyes. Thaici twarie ti uhoro wama he kundu Ngai agukanirie guthi nowe ugika ki wekirwo atia kwanza we umuthi kiroko digo tiaria wega waku ndutagira wire no kanjira Ngai ni akunganĩtie ndokamake no ngamera kiwi utari kuo. Bwana tukuzwe. Undu wa gatatu to follow Christ niguo umunegererie service yaku kana utungata waku. It means to align our thoughts with God. Meshiria mako, to align your thoughts, meshiria mako na magai makoro accordingly to the pattern yake. Meshiria mako mathie why mind tuthome thiini wa Aroma 12 muhari wa 12. Niki meshiria mutikariganiro turi uhoro-ini wa service thiini wa Aroma 12 muhari wa 2. Undu wa gatatu, it means to align your thoughts with God. And kyo erire Jeremiah, for I know the plans I have. Nageshoka akiaria thiini tika ni thiini wa Afrika na ni Proverbs akiuga ati mundu ni afangaga no ye ni ahinga ati many are the plans of man in his heart but ni akoragwo akihingia. Thiini wa Roma 12 muhari wa 2 maandiko magai makauga atiriri. Thiini wa Roma 12 muhari wa 2, Romans 12 verse 2, tunarohoro wa meshiria kana thoughts. Na mutikahananie uhoro wanyu na wa andu a guku thi, no riri mugaruruke udungi nundu wa ngoro cianyu guthondekwo meshiria macio makeruhio niguo muhotage kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga mekwo na mono maria mega maria mangitikirika o maria makinyaniru kona. Ati meshiria ma mundu meruhio, sindio? Hidiria the renew of the mind. Ani nitako set thimo. Sisimu ikihang sana tunafanyanga nini? Huwa tuna reset. Niguo thimu eyo kindu kiratuma ihang delete things that are inafanyio simu ihang. Ndio ukireset simu inakuanga as new as vile ulinunua, kwa sababu kuna app zimeondolewa, kuna vitu zimeondolewa, juu simu imekuwa resetted. Hebisha siku besha nishiheragio kini indo nyingi nishithengagio thiini wa thimu iyo kwa sababu umereset. Notaguo hindiria meshiria ma mundu makoro resetted, makoro meruhio ringi, mundu ucio ni akoragwo mweru.
kogo mohoro ma waganu makoragwo mathengetio thiini wa meciria ma mundu ucio, na nikio mundu ucio meciria make manyitana na ma Ngai ekaga maria Ngai arenda meko. Na nikio turirwo atiriri ati meciria macio makeruhio niguo muhotage kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga meko, ati muhote kwimenyera. Ko hindiria meciria maku meruhio ni uhotaga kwimenyera maundu maria Ngai arenda meko. Now you are not depending on anyone to know the things that God want to be done. Ni undu wake Ngai akiri meciria ine maku. Jikana ni turanyita ni ta thaici ni ndira depend mamu itu niguo menye kiria nguria na kiria ngunywa gwakwa, tanu ni ndaumire moko-ini make, ni ndeherire meciria-ini make. Hindi iria ndari kanai ndari moko-ini ma mami na ndari meciria-ini ma mami. Hindi iria ndatuikire mundu mugima ndi 18 years ni ndatuika mundu mugima. Hindi iria ndatuire matua ma kuikaria ndiurage mami ndihe nyumba kana ndikarihe, tanu meciria nikimekire ni makieruhio ngiru riu ni watuika mundu mugi thie wi matherie. Ndeigua ni nguheo mucara ndi wothe no ni nguhingirwo nyo ni nie ngucoka gicagi ti ya gucoka, ni nie ngumukora kuri ari ti ya kungora, tondu meciria ma mundu marikia kweruhio atuikaga mundu mugima. No taguo ati hindi iria mundu uyu eruhirio meciria, hindi iria you are following Christ, meciria makaeruhio ati mundu ucio ni ahotaga kwimenyera maundu. Mwathani agocwo. Ndurabatara mundu akwire atiriri, na menye mundu akwira the pastor tajira wa ndora ni urona kandi na mutu muga kandire pastor wa ndora tajira kana jira tu kana ni ndirathinanga kana ndirathinanga. Mundu ucio nikiagite uhoti wa kwimenyera. Ndiramenya niki thii yakwa ya kiroho ikite, ndirahota kumenya kana niki, ndirahota kumenya kina uraga kumenya niki, nduri no hoti tondu meciria matire mareka ki mareruhio. Meruhio ni ukuhota kwimenyera na wikage maundu maria Ngai endaga mekwo. Kogo mutikurania na Ngai mikire-ini yaku ya maundu ukagimara. Na nikio Paulo akauga atiriri, riu we hindi iria ndari ta mwana ndekaga ta mwa, no hindi iria ndacemanirie na Ngai akiruhia meciria ngimenya maundu maria Ngai endaga njike, riu ngituika mundu muti hau mutirauga ameni ati ngituika ki. Kogo ndungiserve Ngai meciria maria wingirire namo, ndungiserve Ngai, ndungithi na mbere guserve Ngai na meciria macio. Na nikio hakinyaga handu ona nduragimara ni aguikagia nja, akigeria gutwerethera thiini wa Johana 15 uhoro wa ninie muthabibu wa ma nawa na inyuene na ruhonge ruothe rutaciraga maciaro rutaracia. Koguo Ngai ni akuigaga in the place of service for you to serve. Ona nduragimara gutire kindu uraciara tondu gutire mwana uciaraga. Lazima viwango vya mwili ama viungo vya mwili vikomee ndio uweze ku. Koguo gutire mwana wekaga ke ni andu agima, mtu amekoma, viungo vya mwili vimekoma. Koguo hindi iria Ngai ni anarora service yako umeshamaliza kukoma, bas una uwezo wa kuzaa. Na nikio Ashera akora we no kurura Ruthu Kimani no kurura gutire guciara arauta guciara akakurumata mukoyo, because your service is not bringing any production ama I produce any kind of fruit. Service yako tu ni ya kukaa, hai produce anything, ana benefit yoyote haileti.
ona we biashara itararehe ni uko concentrate nayo no kumihinga wikaga ki atino ndironire ndireka ki ino ndironire ndirari ciara ndironire ndihe nyumba ikiwa we unaumangwa ndimirihere nyumba njoke ndihe thitima njoke ndihe mai ndironire gutire kindu ndirati nikio ndirekire ki ndiramihingire njithe undu ungi wa tondu ndironire biashara ino iraria mbeca na ikaria mathaa maku ngai ni urenda ate mathaa make na mbeca ciake na ni atwiraga there is time for everything ngai ni urenda ate mathaa make nawe ata ndunamwira ngai ni ngutungatagira ni ararora utungata uri umutungatira ni inaleta any benefit ona wewe yuria utungata waku ni urarehe any benefit juu kama ileti mazao yoyote ni kukata unakata urushe ritariri ringi tugukore utwikite makara ritariri ringi ni kurugura ruga ritariri ringi ni we muhu ritariri ringi muhu nyonaga kaingi uthikagira gwitwo waru-ini kana gwitio kioro wake ugathira uguo tondu ni undu wa kwaga maciaro thiini Mwathani agocwo ni turanyita kana ni kirarituha that's why inaitwo holy praise tondu hatiri wana na nikiona Israeli nikimambagia methambagira maguru nja magacoka makaingira ke through haha ne preparation tondu haria mathiete kuingira ni haria ithanduku ria mathani riri na ithanduku riu ria mathani ni riria mundu anyitire agikuira ku na ni mamenyaga mundu ingira ku hatokangi ukipeleka mchezo na ndio unaona walikuwa nafunga kakamba hapa kwa mguu waikara muno ni makugushagia muigwe kana wemua Bwana atukuzwe. Haya tuthome maandiko mangĩ tugithoma ũhoro wa thoughts thĩinĩ wa Luka 6 muhari wa 45 Luke 6 chapter 6 and verse 45 6 Luke 6:45 Luke 6:45 kogo weru humecire ni ukomenya kuikira maundu yani you'll be able to program yourself hautakuwa mtu ana waste time you'll be time keeper because you know after this it's this don't waste time yako na guthitugurura nyumba-ini cia andu ukauma haha ugathi haha hangi ukauma haha hangi ni utwarire mwana cukuru woko kiaragia juko ukekora ni thaa thita tena ugacoka bara-ini yo gutwara ranji tena ugacoka you are wasting time no wamenya kiria kifatio gwikwo utakuwa mtu wa ku keep time hautakuwa waste tena na utajua ku keep your time ni ukomenya maundu maya mafatio gwikwo in this way after this way after this ni this after this utakuwa umeprogram life yako ukuhana ta maandiko maria maratwira thiini wa Johana wa mbere ati nguruta wira thaa ici kwi muthenya gutanatuka ni ukomenya reke ndute wira gutanatuka hendu meroka na ke Daudi akiuga tiri thiini wa Thaburi fundithia gutara matuko makwa ihinda riakwa ritaneka ke ritanathira koguo ni ukomenya gutara matuko utaprogram life yako utajua utakuwa na diary utikugutuga diary no ya itonga tu tutakuwa na diary unajua after this it's this after this ni this after this ni this hautakuwa ukizunguka huko ati ndui iki ufatie gwika no guthiururuka ni ufatie tondu ni we niki ufatie gwika Mwathani agocwo ni mwakinya muhari wa 45 maandiko magai makauga atiriri
Mundu uria mwega arutaga kiria kiega muthitho-ini uria mwega wa ngoro yake, nake uria muru arutaga kiria kiuru muthitho-ini uria muru, ni gukorwo kanua gake karagia o maundu maria maiyuire ngoro. Bwana tukuzwe. Ati our action are determined by the way we think. Ni gukorwo njokere ringi muhari wa 45 mundu mundu uria mwega arutaga kiria kiega muthitho-ini uria mwega wa. Koguo mundu ndatwikaga mwega by talking na manini, ni ngoro. Kiria ki ngoro ni tuma kiria mundu aigite ngoro kiria mundu aigite ngoro ya mutongoria yetekirika. Ati kietekirika na kiaregwo niki kiria mundu. Ati your action are determined by the way you think. Tando kiria ureciria nikio kiingiraga thiini wa ngoro yamo, na kiu ki ngoro-ini ya mundu nikio kikuridigi into action. Sijui kama mmeelewa. From the mind inaingia to the heart, from the heart to the action. Nirudie tena, kuma meciria-ini thoughts gikaingira ngoro, kuma ngoro mundu akaingira ciiko-ini kana thiini wa action ciiko. Koguo wakora mundu akirumana, kiu nikio eciragia. Wakora mundu, yani nitasema what you watch more ama what you watch ndio wewe. What you like to watch, ile unapenda kuangalia sana ndio wewe. Ile unapenda kuangalia sana ndio wewe. Si vile unatuambia, ni kile unapenda kuangalia sana. Wewe si kile unatuambia, kile kinatuambia wewe ni nani, ni matendo yako vile ulivyo. Ndio kinatuambia ni nini iko kwa roho ya. So hidiria mundu wakora ni ndarikia kuhunjia mathaa macio mange ukagora sina tabu-ini, ukamenya ni kiria mundu aigite kiu kuhunjia gigitire ngoro-ini yakwa. Kiu ni by the way. Tando twirwo atia ati mundu tucokere ringi, mundu uria mwega arutaga kiria kiega muthitho-ini uria mwega wa ngoro yake. Gutiri muthitho wa ngoro yako ungikorwo mwega na ndi njohi-ini, ndi umaraya-ini, ndi utharia-ini, ndi njuko-ini, ndi mibango-ini uria tukugayania kigongona, ndi mibango-ini uria tukuharagania kigongona. Ati na ndirauga ngoro yakwa ni nje atia na wi gikiundi-ini kiu atia na wi mithiire-ini iyo. Koguo mithiire-ini iri uthiaga nayo, ucio niguo muthitho waku. Na ndio unapenda unaonanga waigua handu hena njuko, tando mato tatoito ni atwiraga atiriri toga kumwira kwangania ni gukuirwo hindi tuikaraga Kiambu, kwangania ni gukuirwo ina kwina umombolezi atwiraga kari inyo mwinyu mwega kiningo igoro mukamenya kuria gwakuo niguo muthie coka inyo na twendete guthima ombolezi ti kindu kingi o tuthito-ine avutoco gutiari undu ungi agitwira inyu ninyu mwoya kiningo iguru runa tando njuko ni taciitaga mundu kamenya haria hena njuko hau ni ho urenda guthi guikaramo ati muthitho-ini ucio. Koguo muthitho waku watwika ni Ngai
muthitho waku watuka ni kiugo kia Ngai, na nikio Joshua atharirwo ni Ngai akirwo ati muru wa mundu ria kiugo kiriku agitue muthitho waku, tondu giki gietuika muthitho waku gutiri hingo ugaciira kindu kiuru. Mwathani agocwo. Umuthe mutirauga amen. Ndiri okuo umuthe mutinginjikiria mbara, the full armed. Bwana tukuzwe. Atiki waciara muthitho mwega uruta kindu kia tiga gutinda ugitunogia twi mapasta ni tunogete ati pasta hoera nie nyambagia biashara ekagwa niki wigite ngoro muthitho waku wena ki riu ni hinda ugoka gakwira pause before tuhoe kwanza kwi ange manjiraga ni pasta ndenda uhake maguta haha uhake haha uhake maguru nimugenagia athie nyonagia uhake haha na ndukariganirwo haha ni undu wangikera nyeni nyina mete uguo. Bwana tukuzwe. Kiu wigite ngoro thaici ni ihinda ria tareke nyone muthitho waku ni uregete reke nyone muthitho tondu muthitho niguo utumite tutikarehe Ngai in physical. Tondu nawe ni uraconoka uguthi kumu demand ki thaici ni ndamwira mwandike no wandike ngina taithi wandike ngina offering uge Ngai ni ndire ndoka kanitha-ini waku moko matheru ndire ndingire nyumba-ini ino moko matheri. Why are you paying me? Urauga ndurihaga we nduri mwirira nguru. Why are you paying me in tears? Kwa nini unanilipa hivi Mungu? Ndanoka ngiuragirwo ndanatiga uriri wakwa ndanarara guku kesha ndainaikara guku na ng'aragu. Why are you paying me in tears? Nikiruo ruru Ngai ndaguthaitha tu uingire muthitho-ini waku tuone. So it's a matter of bringing God physical. Bwana tukuzwe. Ni unikureheke physically. Ni ihinda ria kurehe physical. Njokera ringi. Ni ihinda ria kurehe. Mwathani agocwo. Maundu maandiko magathi na mbere gutwira atiriri. Nake uria muru arutaga kiria kiuru muthitho-ini uria muru. Ate nake muthitho-ini uria ko gutiri hingo ungicenjania ati itunda riri riuma muthitho-ini mwega. Apana. Kiria kiuru kirutagwo muthitho-ini wa kindu kiria wira waku ndungikorwo ati njunjikirio ikaraga uguo ukona uria ni eruha ucio ni nguhoya namba umuthi tukiuma kanitha ugathie kumwira Mwathani agocwo dada na mimi andu nimendaga makaheanaga namba ni undu wa emergency ati no ukorwo nduraigua wega njuke na karori gakwa gakoragwo ambulance gokaga bugabu ugakiinokia ki namba after thiku igiri tutirona mutumia ucio tondu wa bugabuga ni na emergency tena gakoroge akamwira karori gaga no bugabu okaino roho cio umite kuma muthitho-ini uria muru. Ucio niguo utungati wake. Thank you mom. Ucio niguo muthitho wake. Koguo no ngigeria kuweka ki no nginya kitu ya kwanza lazima tuanze na nini? Na engine. Ndio mbaya. Ona totida tugithondeka body engine isharibika. No tumiohorire buga buga iyo.
tando buga ni ikorokirie ki na ndagetie namba mumwire we Pastor Monica ni akuonete ni ukugwira namba bugabu Bwana tukuzwe tando yumite muthitho-ini uria muru ni na njeri mundu agukora ukaigwa he na njeri he ndiraiguire atumia makiuga ukamenya roho cio umite muthitho-ini wa muthitho-ini muru koguo ukamenya ti mundu uko deal nake ni muthi na niguo hakinyaga handu ndira deal na mundu personally ndira deal na roho cio wi thiini waku na ngakoro very violent aya ni manjui na ngoro very violent na no ukigwira pana sionani na wewe tando wake hikiria kiraci muthitho muru no ambia gwika ki Bwana atukuzwe maandiko makauga na muthitho muru no utungatire Ngai na ni ukiura kora mundu ucio kariki uthiaga atia ona cio ucio wona kuhanaga atia ana migate yo umeona gihana atia ungikona mundu na riu mwambie kurorana ukamenya muthitho uyu ni mwega na muthitho uyu ni ki no menye waikara na muthitho muru onawe ni agwika ki yago gwatia ki ororo ucio onawe wambie gwika ki wambie kuruta ororo ucio thiini waku ni ndaikarania na mundu ina muthitho mwega ati twacemania na wa mwathani agocwo riri tukaria no tieri twacemania na wa matheri no ni ru tukona wabugabuga tukuga ke no wabugabuga mutigacoke gwita apostle bugabuga. What do you think influence or direct the way you do things? What we think influences or directs what we do. Kiri ure shiria ki direct uria wikaga. Kogo we shiria kurumana. We shiria muthe ndukoinithia kezia. Ugekora tondu wa gwiciria no akirehe into action. Tondu wa gwiciria ni no njurage mundu ugekora mundu ni uragire. Tondu wa gwiciria ni no nguthe muthenya umwe ngokira tu nguthe mutumia ogudi. Nundu wa gwiciria rucini rumwe gugakia ukamwanura ngo wa matheria goka kamuria niki akire baba wanyu kamuria ni kurotaga hata ana ufatie guthiko mware ngakora baba itu kamuria niki urekire mamitu akajira ni andio ni seita no niki. What we think influence or direct what we do. Weciria kurumana wikoraga ni urumani. Weciria gwika wega ukoraga ni weka. Wikaru ugirwe no muthi ndaigwa kurathima mundu muthi ndaigwa kura kainyonia no ngurathima ndaigwa kurathima mundu ugokira rucini ugakora ni urathimani na ni wikire wega kiundu giaku no kirathi kia wega no kirathi gikiongerereka. Weciria umuthi ndaigwa gutungata umuthi ndeciria nikio umuthi uyu tungiciria ithuothe Sunday ndenda gugatungata kigokona-ini Sunday ndenda gugatungata kigoko tuyuka kanitha haha tukiingia kwa madhabahu hatuwezi shinda tukisema ni wakati wa kuomba ni wakati wa kufanya nini ni wakati tatu ithuothe ni turare na preparation ni ndenda gutungata ithuothe turekora turatungatira. Bwana tukuze. We have to change the way we think. We have mentally recognize that God ways are right and our ways are wrong. Na hidirio ora recognize that the ways of God are right and ways ciaku ni wrong. Hau niho tuingiraga thiini wa repentance. Thiini wa Biblia tumitaga repentance.
inakuanga repentance you can achieve with the help of the Holy Spirit. Ko repent, mudu ko repent umeachievigi uteithitio ni Roho Mutheru. Repentance yo kuhoya urekeri, unajipata Ngai nenyumire wega-ini waku, Ngai hani njekire, tuteithagio ni Roho Mutheru because you have recognized ndinahingia wendi wa Ngai, ndineka wendi wa Ngai, ndinathi na mithiire iria Ngai akwendaga. Bwana tukuzwe. Haya niguo tukorwo tukirikiriria, ndirona mathaa maitu no mega. Haya he maundu meri ndenda tukorwo tukirora uhoro wa service kana to serve, na ni mumagiaga mundu muno. Undu wa mbere ni entitlement, ukorwo urenda gukorwo entitled to what you are doing. Undu wa keri attachment. Undu wa mbere ni entitlement, ukorwo entitled, na undu wa keri ni attachment. Na kiria kiratugia thiku ici muno, nyambie na undu wa mbere, uhoro wa entitlement. Gukorwo entitled ni urenda gukora mundu ucio yenda kwitanio na handu hau. Gukorwo entitled ni ukweli, si nimetumia ku explain vizuri wa matheri witu, urenda gwitanio na handu hau. Ru andu aingi magitungata maratungata niguo metanio no tungata ucio maratungata. So we are serving with the spirit of entitlement. Rugakora ona ni murahakana, Jaridi ni arahakana niguo turie gatika chere. Undu wothe awikaga niguo a safeguard ka entitlement kau gake. Ugakora kwaya ni marenda gutura hau tondu ni marenda gukorwo entitled, na niho ha producing spirit ya jealousy na ya kuragana. Ugakorwo akitha ndururaga physical but spiritually. Hindiria mundu tashiro aroka ukaona uyu oka niguo aduthe, ukoya microphone ukamugutha ruoto because unataka kukua entitled to that praise. Tanu ndirenda gukorwo the entitled haha mathambu akuine ndure gateine gaka. Apostle George Kieri na Apostle Ruben na Pastor Chege, Pastor Daniel Magiuka gamugutha tibim. Tanu ndirenda spirit ya jealousy yumaga hau. Ndirenda kuona Barbarian Magiuka ndathu ndirona maroka kundunyukia gatega. Tando entitlement niyo itugiite kwenda gwitanio, na nikio urona entitlement kwenda gwitanio utungata waku rugukaga kanitha ugithambia ndungithambia utonete Pastor Monica kana Reverend kana Bishop, na hindiria wacuthi ukona ayo Pastor Monica ugatenyera ihenya guthi kuoya karai uthambie. Urenda guthambia ni undu wake, urenda guthambia ukionaga, urenda gutungata ukionagwo niguo ki entitlement ikorwo ni ng'ania tu noyo uthamba. Ndirakorire anicie ni arathambagia no ndangithambia itari kuo. Ona nieraga mundu ngi osha, na niho wirago mundu ngire na osha. Hindiria mona ng'ania nioka ugatenyera kumweheria niguo we utigwo ku. Na entitlement ni he niho ndakwira niguo andu maroraganira. Ndio unaenda unapata kuna watu wanamalizania hapo in the place of service, na it's a holy place. No uraganira holy place ndungituika muhiki wa Kristo. Now our aim is to serve Christ until we get married to him.
haha turatungatira Ngai ngina tuhikio ni Kristo. No menye mundu akohikia umuthi ujoji kiarie mutumia wake agithie one Pastor Daniel ni rathi guthaka na Triza. Urecirie joji kiarie no akene kana ne erorere o agithi kuoya buga oke buga ihe tadu ni arenda kuruira tadu that is property yake, ni mutumia wake. Ruhidirie ithu twahikio ni Kristo. Ureciria Kristo no one mundu agituthakira kireki no thaici arakira ki ni undu wake. We are still in relationship, na then your relationship you can do anything. We are still in courtship, we can do no tumutige na tuthi to date shaitani. Sini ukweli na nikio kuna backsliding. Mundu wa backsliding ni gineke akire ko divorce divorce Jesus wathi ko date wathi ko date shaitani. No kindu muhikanetie mwikirite gina agreement ni mukahikani na mukahago thasaini before mundu yo akurekererie ni akoragwo na ruo. Relationship ti o marriage. Thio uri andu aria maumite thini wa marriage unaweza kukuambia before achirie mtu ilikuwa ni kitu, ilikuwa ni kazi. Bado anakaanga mesiria maria makarurumo makamui madhayo tatu walikuwa wamefika to an extent of marriage, not in relationship, not in courtship. Na nikiuraigwa ati mundu urikitie ukinya thirito ine ya Yesu Kristo ne yariyo agai angigaruruka Biblia ikoragwo yugite ucio ndari undu ungiatige tadu ni aramenyithitio maundu mothe. Ru mundu ucio twika mugaru gutiri kindu kingi atigiirio atigitie tu kuigwa karubeta athia ciri. Our aim niyo gutwika muhiki wa Kristo. No way aim ya kurenda entitlement. Urenda gukorwo entitled. We are not serving with attach. Unajua attachment inakuanga na certain feeling. Hiyo kitu na wewe mumesikiza ninafanyanga out of passion, out of love. Hiyo kitu tuko attach nayo. Diikaga tado ni utungata, diikaga tado ni kanitha wa my sister, diikaga tado ni kanitha wa my brother in law. Asha niko na attachment na utungata oyo. Nikyo ditagigira metha-ini ya kuaririra uharagane siwezi. I'll be a big fool because I'm somehow attached to this service. Hidiria service ya egokoro attached na Christ. Do wikara metha-ini ya guchirira Yesu Kristo. Do guthi kwa sina tabu ogothe joy because when othigu muko somehow attached. No todo utungataga because of entitlement. Nikyo utari thithi ona guthi kuri urathi guthie na rucio ugoko nyite microphone uge mwathani lakini kama uko attached, sijui kama unaelewa ikitu mumeguzana, mumeshikana nayo, Ukristo mumeshikana nayo, kuna mambo inabadilikanga ndani yako, unakuwa very serious person. Ukamenya hema udo itagikira Kristo. Na nikiona attachment yo niyo mali nayo na Joseph. Hagakinya hado Yesu akauga akera mutumia wa muthamaki ndikeka undu tocio jeherie Ngai wakwa. Attachment. Tumeirevo ya gutungatira Ngai ni undu wa entitlement. Urenda gwitwo chairman, urenda gwitwo kiongozi, urenda gwitwo ki. Tumeirevo-ini yo. Tuigire revo-ini ya gukoro attached na utungata. Ati we na utungata kuna kitu umeunganisha. Wewe na utungata he kundu murathie. Ati no wiki undu wothe ni undu wa utungata. I can do anything because of utungata. The service ambayo ninapatia Mungu, tuko attached na Mungu.
Hapa ndio Mungu anapitia. Hii ndio connection yangu na Mungu. Hii service napatia Mungu niwe ikuduraga theinege. So stop joking with it. Omothe onoje to archbishop. No ni archbishop itari na hinya. Todo wake nimeipitia vurugu. Damiona. No archbishop ile ina hinya hata una feelingi. Iko na power. Tadu hiyo niyo iragutwara to another level. Ti wingi wa andu ugutuma jitwo reverend. Ti wingi wa honoki ugutuma jitwo reverend. Ti miaka mingi ya gutungata ugutuma jitwo reverend. Ona igutuma jitiririo maguta ma reverend. It's my service towards God. Ni igutuma. Hiyo ndio ita decide. Ingia this level. Sasa wewe unataka kuingia kwa hiyo level ile unataka kuingia. Ni utungata uri kuheaga Ngai. Tado doge treat Ngai like a dog. Now you wait for him to treat you like a king or a queen. I'm a princess. I'm a prince. It cannot be. And it will never be. Doge tora uheaga Ngai leftovers. Na ni read where I go serve like a princess. It will never be. Dogotora otuaga Ngai option. I always have plan B. If God cannot do it, niko na plan B. Hawezi ishi kufanya Mungu akue unaweza mchagua mkose kumchagua. Ati Mungu kwako si lazima. Kwenda kanisa kwako si lazima. Utugatira Ngai si lazima. Ninaweza enda ama nikose, naweza fanya ama nikose. Kwani wakati Mungu amekuwa optional kwako, mambo yako imeharibika. Ni maandiko maria twathomeirwo ni our archbishop thini wa monthly prayer. Ohoro wa ki uthamaki wao Jeroboam. Ati hindi uthamaki wake wagacirire, akiona tamagiganana nao. Menyerera. Don't make God an optional. That you can choose him or not. It's God. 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 If not God, nobody else. Ni Ngai. Oko ti Ngai gutire mundu. Oko ti Ngai gutire keka. Lakini nowadays tunaweza simama into that department. Utukue attached. Utugata ure mundu attached, even it's sweet itself. Donogaga. Doiguaga taugikia moko. You are so attached. Ona doiguaga taugenoga thini wako. Unaifanyanga tu day in day out. Day in day out. Getikonogagia gina meshiria. Kwa sababu muko so attached. Ono no hothe kindu giothe utungata-ini ucio. You, because you are attached, you can give it your time, you can give it your resource, you can give it your energy. Na nikio twirago love your God with all your mind and soul. Mind, heart and soul. Because ukimpenda na hizo, anajua nitafanya kazi na huyu mtu. Huyu mtu hakuna siku atakuwa kigeugeu. Ruwe yurie. Are you entitled ama are you attached to the service you are giving God? Uko entitled? Wekaga ukoro entitled. Kana wekaga tado you are so attached. Unaipenda. Unafanyanga juu ya nini? Tado ni mukaga rushini tene mukaga ni undu wake. Tado ibura ni murugamaga mathaa maingi hahai murugamaga ni undu wake. Entitlement ni nalipwa, it's work, it's salary. If you keep it, it's salary, it's work. God will God atai sustain hivyo. Noa metua ni utungata
ni attachment yakwa. That umuthi uyu haha, it's a meeting point yakwa na Ngai. Mahindi ria ndiringira na ndaste yo guthambia kanitha, no nginya Ngai ari harurukaga. Tado datua that praise, it's attachment yangu na Mungu. When I'm serving God in that way, inakuanga ni attachment yangu na Mungu. When I'm offering that sacrifice to him, inakuanga ni ushirikiano wangu na yeye. Na lazima kuje kwa ushirikiano. Mali tumesema ni kwa ushirikiano wangu na wewe, lazima akuje. Kwa sababu tuliingia in agreement, ni ushirikiano wetu. Lakini sisi maana tuko hivi, maana tuko vile, maana tuko vingine. Ngai atuteithie. Hĩndĩ turatungata emwito ni gutwika muhiki wao. Emu yaku ni gutwika muhiki wa Kristo. Work on your relationship. Work on your service. Make sure nataka Mungu akuwe real kwa maisha yangu. Hawezi kuwa real kwa mtu kafiri, kwa mtu leo ako on kesho ako off. Hawezi kuwa real kwa mtu anajua atamgeukia kesho. A double minded person, a carnality man. Hawezi come kukuwa real. Hawezi deposit strength yake. Na nikiona haki nyire hado Paulo, nyodo wa Paulo kwenda Ngai muno na makagia ndugu nene na Ngai. Paulo ni atumire Ngai agikoro real to an extent kiruru giake ni kirahonia andu. Ngai atwikire real kwi Paulo to that extent. Na nikio araria thiini wa Isaia akauga atia, uri ukwararamia hema ciaku matama no uria higi icio ukuciguthirira thi wega. To that extent ile uta stretch Mungu, to that extent ile atafika. Sisi ndio tunasema ati unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza rugama na iguru. Mambo makubwa zaidi ya niomba. Heo ndo mwendenda twike. Mwire utungata uria ndatura nguheaga. We ndio unajijua. Na nikyo nguheire ihinda ucoke hau thutha wandike umenye kana niwe urarira Ngai nguru kana ni Ngai arakurira nguru. Wandike niguo umenye ni ni ndirarira Ngai nguru kana nie. Niguo hote thini wa ngoro yako wiyurie kuma Januari tadu nindirera Ngai ndiha ngwinukia ki muthitho wakwa ukoretwo gitongorio ni ciugo njega kana njuru. Niguo njuke gikundini gia atumia ndathire ni undu wake manyone ndiho. Reke thie niguo manyone ndiho. Reke thie niguo menye uria maracira. Reke njigwe uria marenda kuga. Ndwathire muthitho waku wi wega, wathire wiyuritwo ni uru. Uru ucio Ngai ni arawona. Na ni twaheo ihinda ringi ria ku repent. Tutikainukie uru ucio mucie. Tondu we ni we uyu utungata. Guka kanitha gwaku ukaga ni undu wake. Kuhotha gwaku uhothaga ni undu wake. Kuruta gwaku teithio ndutha ni undu wake. Tugitania mbeca cia horoi uaragia ciugo cihana atia.
oya ihinda rĩako. Tawala maisha yangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. mimi Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Sema tena, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Mwambie tena unapoyainua mikono yako, mwambie tawala tu, nimekubali. Haleluya. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Kweli tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu. Kweli tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu. Amen. Tunaposimama kwa miguu yetu tukimwambia kwamba tumekubali, tumura kanua gaku mwire njiguirira tha kwaya gukorwo ni ithui na ni ithui Ngai ona utungata uria tukoretwo tugitungata ni wa kwionania ti wa Ngai. Mwire ndi haha undekere theria tu ni ithui twaririo tutikoretwo tugitungata uria Ngai arenda tutungatire andu othe. Ngai arotuteithia atutherie tumura kanua gaku wire Ngai ndirikana ringi ngoro citu ni ithu twaririe cihurite mithithu mioru na tiguo Ngai arenda. Chigwira tha kigongona kia matu-ini chigwirira tha
kigongona kiema njiguirira tha ndahoya tha ciaku no tugi waku njiguirira tha Ngai njiguirira tha Ngai nione huruma nenie wariria kiugo kiu ndakioya personally kire giako ndinyarĩ-inĩ ciaku Ngai ndinyarĩ-inĩ ciaku Ngai ndinyarĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahoya tha ciaku koguo nĩ kĩrĩa kĩrĩ mũthithũ-inĩ wakwa kĩanagĩria ũke wĩke ũrĩa wanenda gwĩka thĩinĩ wakwa Ngai witũ kĩgongona kĩa ma mũthamaki ũrĩ tha ndinyarĩ-inĩ ciaku nĩ niĩ Rachel Wangari ndinyarĩ-inĩ ciaku ndikoretwo ngĩtungata ũrĩa ũrenda ndungate ndungataga nĩgetha nyonanio na ang'ania kana nĩ ang'ania manyone kana nĩ tondũ nĩgetha andũ manyone njiguĩra tha ngoro yakwa ĩkoretwo ĩna mũthithũ ũtarĩ mwega njiguĩra tha Ngai theria tu nyamũra tu ndirikana tu nĩ tondũ wĩ Ngai tonya thĩinĩ wakwa wĩhĩrie mũthithũ ũrĩa mũũru wothe nĩ ndakũnengera ngoro mĩtherie rĩngĩ ndakũhe ngoro yakwa mĩtherie rĩngĩ mũthithũ ũrĩa ũrĩho nĩ ũũĩ weherie ndeneana na kũrĩ we tu ũthererie ngoro nĩgetha ũgĩe na gĩtũũro na gĩikaro thĩinĩ waku nĩ ndakũnengera ngoro ĩno ũmĩtherie mĩtherie tu tondũ nĩ niĩ warĩria ngoro yakwa ĩna mũthithũ ũtarĩ mwega ndĩna maũndũ matarĩ mega nĩ niĩ warĩria kĩgongona kĩa ma theria tu ndagũthaitha ndĩrirĩirie wĩikare ngoro-inĩ yakwa no ndũngĩikara na ndũngĩgĩa na gĩikaro ndĩna mũthithũ ũrĩa mũũru ngĩaragia maũndũ moru ngĩciragia meciria moru mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgĩikaga maũndũ moru theria tu ngwenda ndũgũ itũ nawe ĩmate ngwenda ndũgũ itũ nawe ĩrũme ngwenda ndũgũ itũ nawe ĩkinyanĩre atĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩandora nĩ tondũ wa mũthithũ mwega ngũgucĩrĩrie na ciĩko ciakwa ngũgucĩrĩrie na mĩarĩrie yakwa Ngai njiguĩra tha koguo wagĩte gũka thĩinĩ wakwa nĩ ũrĩa ndariĩ na kwaga ngwatanĩro njega nawe ndagũthaitha kĩgongona kĩa ma tondũ nĩ wanjarĩria matũ makwa nĩ maigua uge waku na mararakwo nĩ ũhoro waku matũ makwa nĩ mawĩiguĩra mathaa maitho makwa nĩ mathoma uge waku ndũmĩrĩri yaku nĩ yanginyĩrĩra na niĩ ndĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku ngĩthaithana nĩ tondũ wa ngwatanĩro itũ nawe ngĩgũthaitha tu kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa ngwatanĩro itũ nawe tonya thĩinĩ wakwa cimbũria kĩrĩa gĩtagĩrĩire eheria mũthithũ mwaganu eheria ngwatanĩro ya ũhinga eheria ngwatanĩro ya maheni ngwenda tu ndĩ gũkũ thĩ andũ menda kuona Jesũ mamuone thĩinĩ wakwa no ndũngĩonekana thĩinĩ wakwa kwĩna mũthithũ mũũru ndakũhe ngoro ndakũhe meciria ndakũhe muoyo wakwa ndakũhe mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũthondeke nĩgetha ũtherie ndagũthaitha tonya thĩinĩ wakwa nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai wa ma atĩ ũbatiĩ kũgucĩrĩrio nĩ ciĩko ciakwa maumĩrĩra mohonokia
wĩtĩkio wakwa, maumĩrĩra mothingu wakwa monwo nĩ kĩrĩndĩ na maitho mao. Ndagũthaitha njiguĩra tha, ndiroĩ no nĩ ndamenya. Ndagũthaitha njiguĩra tha tu. Kĩrĩa kĩgirĩtie wonekane thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa thĩ ĩno, gĩthengie. Tonya thĩinĩ wakwa. I've surrendered everything unto you. Tonya thĩinĩ wakwa Ngai. I'd rather tara to spiritual rebirth thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩngwenda gũgũtungatĩra, nĩngwenda wonekane, ngwenda moimĩrĩra mothingu ũrĩa njaragia wonekane gũkũ thĩ. Ndagũthaitha tonya thĩinĩ wakwa, ndagũthaitha tonya thĩinĩ wakwa, ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri tonya thĩinĩ wakwa. Nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, tonya thĩinĩ wakwa. Nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ harabatarania ngwatanĩro nũmu na Roho Mũtheru. Tonya thĩinĩ wakwa. Nĩ ndeneana na kũrĩ we, nĩ ndehotha kũrĩ we. Kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa gĩtagĩrĩire kĩeherie. Ũtungata wa kwĩonania weherie. Ũtungata wa mwĩtĩo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa weherie. Ũtungata wa wĩiru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa weherie. Ngwenda gũgũtungatĩra na ma na ũthingu, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai we, wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru mũno Ngai. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno na ndakũgoca, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakwambararia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũtĩĩa na ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ĩno ngoro, ĩno ngoro, nĩndakũnengere ngoro, ĩno ngoro, ĩno ngoro, nĩndakũnengere ngoro, ĩno ngoro, ĩno ngoro, nĩndakũnengere ngoro. Temaga jera ihuroro kaine we moderu dero iga we moderu we moderu we temaga jera ihuroro kaine we moderu
mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũkaine wĩ mũtheru mwĩre nĩ mũthingu wĩ mũthingu wĩ mũthingu we ũtemaga njĩra ihurũrũkaine wĩ mũthingu mwĩre rĩngĩ nĩ mũthingu wĩ mũthingu wĩ mũthingu we ũtemaga njĩra ihurũrũkaine wĩ mũthingu ndĩroiga wĩ mũthingu wĩ mũthingu we ũtemaga njĩra ihurũrũkaine wĩ mũthingu mwĩre nĩ mũnene mũnene wĩ mũnene we ũtemaga njĩra ihurũrũkaine wĩ mũnene ndĩroiga wĩ mũnene wĩ mũnene we ũtemaga njĩra ihurũrũkaine wĩ mũnene ndĩroiga wĩ mũnene wĩ mũnene we ũtemaga njĩra ihurũrũkaine wĩ mũnene mũtugi wĩ mũtugi wĩ mũtugi we ũtemaga njĩra ihurũrũkaine wĩ mũtugi aiaia wĩ mũtugi wĩ mũtugi we ũtemaga njĩra ihurũrũkaine wĩ mũtugi wow nĩtwacokea ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩtwakwambararia mũno twagũthathaia mũno nĩ tondũ wa kiugo gĩaku orogocio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mũnene nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ithuĩ warĩria twakwambararia nĩ tondũ nĩ ithuĩ warĩria wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku wĩ mũtheru wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarario na rĩtũgerio mũno wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩtarĩria wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩciria na wĩ makĩria ma ũrĩa tũngiuga thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku na nĩkĩo ũroiga ũkĩambararĩtie gũkĩra rĩtwa rĩaku kiugo gĩaku nĩ gĩcenjagia na nĩkĩo wandĩkire uge ũyũ kũhetũkĩra nabii ũkĩaria kanua-inĩ kao no ũhoro ũcio maandĩko moiga wawĩkĩrire ngoro-inĩ ya mũmĩandĩki ũrogocwo wawandĩkire nĩgetha tũthome mũthenya ta wa ũmũthĩ na nĩgetha tũigue tũtingĩhenania na tũtikahenania matũ maitũ nĩ maigua maitho maitũ nĩ ithuĩ twethomera irĩkanĩro iria ciothe mũndũ enacio na tweiguĩra uge waku kũrĩ mũthenya barigici
Maandĩko manjĩraga Isiraeli matũrire matuko maingĩ matarĩ mathoma uge waku, na mũthenya ũmwe makĩorota gĩkũnjo kĩarĩ kĩgongona-inĩ. Gĩtuĩka gĩkonja kĩu kĩa Musa gĩkĩguũrio nĩgetha kũrorwo nĩkĩĩ kĩrĩ thĩinĩ. Gũtĩa uge waku amu kiugo gĩaku kĩnyitaga mũndũ karaũ gĩkamũhihinya. Kĩarĩkie gũthomwo tu agwĩciria kambagia kũrĩra. Kiugo gĩaku kĩharagĩria mũmaraya barabara, akaũra nguo cia ũmaraya tondũ nĩaigua kiugo gĩaku. Nĩ mwaki gĩatonya matũ-inĩ kĩmũrarako, gĩathomwo na maitho kĩtũmaga maitho magaita maithori marĩ ruo. Gĩatonya kanua-inĩ gĩkagĩa cama mũno makĩria gũkĩra ũkĩ. Ndambararia uge waku, uge ũcio wathomeirwo Isiraeli gĩkũnjo rĩrĩa kĩaguũririo gĩatũmire marũgame mathaa matatũ matekũnoga makĩigua uge waku. Na gĩkũnjo marĩkie gũthomerwo maandĩko manjĩraga makĩrũgama mathaa matatũ makĩrĩra nĩ ũrĩa maiguire. Ndatĩa uge waku, ndatĩa uge waku. Twanathoma story books nyingĩ itiganĩte ciandĩkĩtwo nĩ andũ anene na anini, no gũtirĩ kiuga ingĩiganania na waku Ngai. Ndatĩa uge waku, ndatĩa kiugo gĩaku. Nĩ gĩcenjagia, nĩ kĩgarũraga, no tũmaga tũigue uge waku nĩgetha ũtũhĩgie, nĩgetha ũtũtare, nĩgetha ũtũrute, nĩgetha ũtũkanie, nĩgetha ũtũhũre, nĩgetha ũtũcokie njĩra-inĩ ya muoyo. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩama, nĩ ũtwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũraga muoyo. Na mbararia uge waku, wawaririe mĩaka mĩingĩ ũtũirie ũrĩ muoyo, wario nĩ muoyo, ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndagũtĩa mũno, ndagũtĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtikauga tũtiguĩte tondũ nĩ watũgiria. Thengio nĩ gũtũkania, thengio nĩ gũtũrebuke, thengio nĩ gũtũruta, thengio nĩ gũtũmenyithia, thengio nĩ gũtũtara, thengio nĩ gũtũcokia njĩra-inĩ ya muoyo. Ndagũtĩa mũno, ũkoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nake mwana ũrĩa wendaga na ũrĩa mwendete niwe wĩikaraga ũkĩmũhũraga ũkĩmũcokagia njĩra-inĩ ya muoyo. Nĩ twagũthathaiya, twagũthathaiya tu na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Koguo ndwatwĩtire tũikarage itĩ-inĩ, ndwatwĩtire tũcerage nyũmba-inĩ yaku, watwĩtire tũgũtungate, tũrekere. Nĩ ihinda rĩrĩa tũteangĩte, nĩ mathaa marĩa tũteangĩte, gũtarĩ ũtungata ũrarũgama mbere yaku. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Harĩ ũtungata ũrenda amu ũtungata nĩ wa ũtheru tu, harĩ ũtungata ũrenda gũtungatwo naguo, tũiguĩre tha. Watwĩra mũtĩ wothe ũtaciaraga, rũhonge ruothe rũtaciaraga nĩ gũtinio rũtinagio, rũgateo na rũgacinwo. Ndũgatũtue tume kanua-inĩ gwaku nĩ kwaga gũciara maciaro ma kĩroho. Ndũgatũtue mũtũra muoyo, ũtũrute meciria-inĩ maku. Ndagũthaitha tu, ndũgatweherie mũbango-inĩ waku kĩgongona kĩama, ndũgatweherie ibuku-inĩ rĩa muoyo mũthamaki wa thamaki, ndũgatweherie guoko-inĩ gwaku, ndũgatũrute rungu rwa mathagu maku, ndũgatũirigũrĩre no gũthira tũgũthira, ndũgatwehererie rũirigo no gũthira tũgũthira. Ndagũthaitha tu, nĩ ũheanaga kanya kangĩ, nĩ ũheanaga ihinda rĩngĩ. Kĩgongona kĩama
Hallelujah. Twagotea tu moyani wakanya noe moririkani noe mioereranariria na kouja tobati gukora tuguciarire maciaro thane ciaku Mũrungu wĩhokeku nĩ waku ndagũthaitha tu tũiguĩre tha ndakwĩhoya tu tũiguĩre tha kĩgongona kĩama ndahoya tha ciaku tu ndathaitha tha ciaku kĩgongona kĩama tha ciaku gatũrũme karĩ riri tha ciaku Mũthamaki mũtheru ndagũthaitha tu nĩũthaithĩkaga Mũthamaki ũrĩ tha tũiguĩre tha tũrabatara tha ciaku tũrĩ athuri tũrĩ atumia tũrĩ anake na airĩtu. Hallelujah. Tũrabatara tha ciaku Hallelujah. Twagũtĩa ndakwĩinamĩrĩra Sodom na Gomora magagũciara maciaro wamundirie Sodom na Gomora wetekire kuore mwaki no viriti ndagũthaitha nĩ waganu witũ nĩ mehia maitũ Mũthamaki ũrĩ tha ndũkae gũtũnina na mwaki wewe mwaki nĩacinanaga nĩaninanaga ndagũthaitha niwe wambirie andũ a Sodom na Gomora na nowe wamaninire kĩgongona kĩama ndahoya tha ciaku nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ tondũ wa tha ciaku ndagũthaitha tu ndagũthaitha kĩgongona kĩama ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri ndagũthaitha Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ ndagũthaitha Ngai ũtũũragia muoyo ndagũthaitha tu Ngai ũraganaga Ngai ũninanaga na mwaki Ngai ũninanaga ĩrĩ mũiyũro wa maĩ Ngai ũninanaga na mĩrimũ ndagũthaitha tha ciaku tu nĩ tondũ wĩ Ngai ikorokia tha ciaku harũrũkia tha ciaku ndagũthaitha tu ndagũthaitha ndũkae gũtũnina ndũkae gũtũtiganĩria ndũgatũnine na ng'aragu ndũgatũnine na maĩ ndũgatũnine na riũa gũtirĩ kĩndũ ũtangĩninana nakĩo ndũgatũnine Ngai na ithingithia ndũkae gũtũnina na mbura ndagũthaitha tu tũiguĩre tha Ngai tũiguĩre tha Mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa tha ciaku tha cia mũrũguo ndagũthaitha nĩ ũcenjagia meciria nĩ ũgarũraga matua maku amu rĩrĩa werokeire Nineve ũkĩanĩrĩra na ũgĩkinyithia ndungata yaku kuo ũkiuga nĩ ũkũnina Nineve rĩrĩa maraũkire magĩgũthaitha nĩ waiguire nĩ wamaririkanire nĩ tondũ ũrĩ tha nĩ waninire Nineve nĩ tondũ wa tha ciaku na ithuĩ twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo tũgatiganĩria wĩra waku ndagũthaitha tu
ndukae gutunina ni tondu wi Ngai, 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 ni tondu wi Ngai. Na nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie Bwana nena, nena nasi Bwana na useme nasi, twagutia na nitwakwambararia.
watuigwa na ni waturirikana. In 2023 tutina gukenia uria urendaga, koguo uge waku ni waritie na ndungiricuku. Koguo ni mitugo itu iremetwo gukurehe thi nigetha andu makuone. No gweterera twetereire physical blessings, yet ni turemetwo kuharurukia itu riria riaharurukaga hindi ya Musa, riaharurukaga hema-ini ya gitungano rikamihumba. Musa riria mwarekanirie nake matuko 40 aharurukirie we ugituika riri, athie kuri andu makuonire physical kwetukira Musa, makimwira ona ndamenyaga ni uratucina, tondu ni ahotete ari na thiri ya gugutia gugutungata. Ngoro-ini yake gutiari na muthithu mwaganu, akihota gukuharurukia. Oimira andu kuri andu Israeli makimwira ni uratucina, ndagutia. Koguo tutindaga tukiuga guku ni kwaririo mwario Ngai ni arandathima na ndari andathima. No uria mugu kuharuruka tukuharurukie, tondu ngihota gutwarana na ithui, tondu Israeli matiakinyirirwo ni riri, tondu igire ndungitwarana nao, tondu ni andu mitugo mioru na kugaruruka. Riria mundu andu megwitwo Shadrach na Meshach na Abednego maikirio icua-ini ria mwaki, muthamaki akiuga mwaki ucio ni wongererwo maita 7 kuri uria wakanaga, tondu wamenyerete andu maikagio kuo makahea. Magithi kurutwo mwaki-ini aria mathiaga kumaruta, tondu Shadrach na Meshach ni makugucitie physically wari thiini wao. Ukiharuruka we mwaki, andu acio wa magucirie we thiini wa Shadrach, Meshach na Abednego, ukimacina. Ndagutia muno, ni ithui turemetwo kuharurukia itu, tondu ni ui turi andu ei muno, andu etii muno, andu amwitio, andu akugaruruka, andu akwa gutungatira na ngoro imwe. Andu matu maitu mendaga kuigua njuko, kanua gaitu kendaga kwaria njuko, meciria maitu twiciragia wagana, waganu turi kindu kimagi. Tuigwire tha ni uria twana rugama mbere yaku gugutetia ati ni waririe, tondu ni waigire in 2023 on 31st tukiagarara 2023 waugire ni mwaka wa financial growth, ni tondu wikai na ti theru ni uharurukite kuri andu amwe mena wira. Twagutia muno ona kuri ona muritu maria mari kuo thiini wa thi, kuri andu makuonete fedha-ini dhahabu-ini, ni tondu wikai. Ndagutia na ndakugoca ni tondu wa wihokeku waku, na ni tondu wa tha ciaku, na ni tondu wa unene waku. We wikai no gutura wikai. Warekire Job aririrwo itura rigima ni tondu wa wagiriru ati ari mundu muthingu, ndari no cuke, ni aharuru ni akugucitio kaharuruka. Nginya muthi andu magwitaga God of restoration, because you restored everything kia Job kiria giathiite. Tuti twagutia twakwapararia nduturathimanagiria hamwe, ni ndakura no ndungi ndutwaranaga na ithuĩ tũrĩ ithuothe. Uroraga ngoro, ugathuthuria ngoro na meciria, urathimire mundu kuringana uria atari. Tuteithie kuma umuthi tukuhe ũtungata ũrĩa mwega, na tutungate mitugo itu, ngoro citu ikugucie guku thi. Koguo ndũrĩrĩ ikuhonoka na ikurwo kuhetukira kuona Ngai thiini witu. Mundu gwitwo Laban maikarania na mundu gwitwo Jacob,
amwirire ciugo ici ati ni gukorwo ni nyonete Ngai ni ndathimite kuma riria wokire guku ni nyonete Ngai ari hamwe nawe tondu ni ahotire gukugucia ukiharuruka mwatwaranaga na Jacob undu cio Laban akimenya na mundu uyu si wa kawaida manake yule ambaye munaenda naye pamoja mnala pamoja mwalala naye mnakuwa naye kila hatua anayoichukua mundu cio ndakoragwo wa kawaida ndagutia muno watumire mundu gwitwo Joseph akugucirie thiini wa bururi wothe Egyptians ginya muthamaki magikura na huyu kijana si wa kawaida tondu ni akugucirie gikurehe haha ginyao makiuga ginya muthamaki akiuga ni nyonete Joseph kuma uke guku ni uri na Ngai tuteithie tuthiaga na tugacoka gutari andu monaga Ngai witu tondu turi andu hinga aria Jesu wonire afarisai asadukai adekia marua ukimera hinga ici mundiaga na miromo ngoro cianyu cikuraya kigongona kia matu-ini ndaguthaitha tu eherio hinga thiini witu ahora miri no hinga ngoro icio hinga mwiri uyu thondeke ringi mwiri uyu utura ringi ngoro icio citura ringi tugutungati uria arenda tugie uria arenda tuthie uria arenda tuikare uria arenda ni tondu wa tha ciaku ni tondu wa tha ciaku tukiina nyimbo tutinaga tukuinire kumbe tuinaga nigetha andu mone tugiuka kanitha tukaga nigetha tungatirie itumamenya ni ithu tukinyiria mbere tukihingura mirango twendaga kumenyekana ithui tukihunjia tutihunjagia nigetha tutungatire andu othe uria watwira no nigetha tuonekane tuigwire ribaka yande twaguthaitha tu tuigwire tha magongona tukoretwo tukiruta turutaga nigetha tuonwo tuigwire tha sadaka turutaga tithe turutaga tukiriha nyumba yaku twekaga uguo tukiwa na manunguniko na nigetha andu mone kigongona kia matu-ini aturume kareriri muthamaki uretha Ngai waikareire giti-ini gia thamaki tuigwire tha turekere tu tutherie na thakame yaku tuigwire tha tha ciaku tu aturume kareriri tha ciaku tu muthamaki uretha tha ciaku tu kigongona kiama tha ciaku tu ndaguthaitha tha ciaku ni tondu wa tha ciaku tuigwire tha tu muthamaki mwene hinya wothe Ngai mombi wa iguru na thi turabatara tha ciaku nigetha tugutungatire ariwe wi mwega mercy Lord mercy Jehovah renai Lord renai Jehovah renai mighty Lord renai King of all the glory renai rebashekara mayande yentere bashokoro boku yantoromozia ndaguthaitha ribaku yantere mazekara bayando
Ndaguthaitha turi nae rimakuyanta ramazia ribakuriantoro momoyande Jehova. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa tha ciaku, tha ciaku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Have mercy, have mercy, have mercy on us, have mercy on us. Ribasheka, ndaguthaitha, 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 ndaguthaitha. In the mighty name of Jesus. Yes, Jesus, we worship you, we worship you, hey, we worship you, Lord. Have mercy on us, O Lord. Have your way, Lord. Have your way, Jehovah. Tamalaki mfalme, tamalaki Mungu ishie milele, tamalaki uishie milele, tamalaki uishie milele, tamalaki uishie milele. Tunakuabudu, tunakuabudu tu, tunakuabudu tu. Twagotea, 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 twagotea Ngai. Twagotea, twagotea, twagotea Ngai. Twagotea, twagotea, twagotea Ngai. Twagotea, twagotea, twagotea Ngai. Hallelujah. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana. Nena, nena nami, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana. Nena, nena nami, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana. Nena, nena
rĩaku rĩtwa rĩaku rĩrotura rĩgocetwo. Thank you nĩ watũiguĩra tha na thank you nĩ watũririkana. Twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ kũharũrũka wĩ Ngai ũrĩ tha na ũgatũiguĩra tha. Thank you nĩ gũtũrekera mawagano maitũ. Thank you nĩ gũtwehereria mahũra. Thank you nĩ gũtwehereria iherithia. Twagũtĩĩa mũno. Thank you nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ mũndũ nĩgetha ahande mũgũnda ũcio wamũnengereria. Werire Hosea gĩtira kĩu ũcimbe wĩhandĩre ũthĩko ũrĩrĩre guo, na ithuĩ gĩtira kĩrĩa watũnengereria irigoro mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo ya Ngai thĩ, Ngai mũrĩ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarathima mathabahu maya, ndũkanetĩkĩre mwaki wa kũngĩ ume kũu ũtonye kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanetĩkĩre Ngai thĩ ũrutani wa kũngĩ ume na kũu ũtonye kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanetĩkĩre magongona mangĩ ma mĩhianano marutwo na kũu matonye kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũria rũirigo rwaku rwa mwaki wa Roho Mũtheru wĩirigĩire kĩgongona gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kĩgongona gĩkĩ ndũkanetĩkĩre gĩtungate na ũmaraya. Roho wa ũmaraya ndũkanone kanya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No ũrĩa wĩ ũmaraya-inĩ, mwaki waku wa Roho Mũtheru na mũgambo waku na kiugo gĩaku gĩtikamũhe thayũ. Kĩmwarĩrie na kĩmũcenjie. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtikanonekane roho wa gayism. Ũrotũma no haragane na ndũkanehande haha. Na angĩkorwo wĩkuona nĩ wĩhithĩte kĩgongona kĩa matũ-inĩ, ũrutũrũre, ũthengie ũrĩa wĩhithĩte thĩinĩ waguo. Agakwĩrira na kũgarũrũka, tũmwehererie no mũmunye wega. Ndakatige nginya mĩri yaguo gũkũ. Kĩgongona gĩkĩ gĩtikanatungate kĩgongona hamwe na kĩgongona kĩa lesbianism. Nĩ tũreganĩte na ihiko cia tumia gwa tumia. Tũkoiga nĩwe tũgwathĩkĩra. Kĩgongona kĩhingwo kana kĩhingũrwo, tũhingĩrĩrio kana tũhingũrĩrwo, tũtigetĩkania na ũhoro ũcio. Na angĩkorwo kũrĩ kĩgongona kĩa lesbianism kĩhithĩte gũkũ, ũrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo mũtherie no mwamũre etĩkĩra. Arega mũmunye tũtiregete, no mweherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca. Ũgona aragũri ndũkehanda gũkũ. Agona aragũri na arogi matikehitha gũkũ. No korwo kwĩna kĩgongona kĩa witchcraft na sorcerers arĩa mathiaga kuo itheti-inĩ ciao, twathereria mwaki wa Roho Mũtheru. Njohero-inĩ ciao ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru. Moko-inĩ mao ithita iria mahetwo ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru. Ngeregana na mahinya mau, ngĩmokĩrĩra, ngĩmaharagania, ngĩmahurunja, na tũkiuga tũtirĩ hamwe na tũtikanyitanĩra namo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mbeca iria itwarĩtwo rogi-inĩ na ũragũri-inĩ cioke ihothwo gũkũ. Twatonya itheti-inĩ icio, ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru. Mbia icio ndaciamũra, ngĩrega itikahothwo gũkũ, itikarutwo gũkũ, itigatungate gũkũ. Moko mao nĩ ndamoha nginya merire na magarũrũke. Magũrũ mao nĩ ndamoha nginya merire na magarũrũke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno. Arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa shaitani, devil worship, mũthikĩrĩrie. Mwaingĩrire gwa shaitani mũrĩ ika, mwainamagĩrĩra kuo mũrĩ wika. Tũtirĩ hamwe na inyuĩ, ithuĩ twĩ Theophilus, tũĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Mũthikĩrĩrie na mũigue harĩa mũrĩ. Kĩrĩa mwathire kuu kũheo ũtonga tũtiũĩ, mĩgũnda yanyu tũtimĩũĩ, maburoti manyu tũtimoĩ. Ũndũ ũcio ikuũ iria mũtegete
tutigokua ikuo cia shaitani dithebeno netwaciraga netwaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Sacrifice yothe bangĩtwo rungu rwa iria thĩinĩ wa thĩ ĩno nyũmũ rĩera-inĩ rĩrĩ nĩ devil worship harĩa mũrĩ mwaki wa Roho Mũtheru ugai fire mũtikuona thayũ twacina magongona manyu reba shekaramayando twacina magongona manyu twatonya rumu icio muigĩte mathandũkũ muigĩte mĩhianano twaingĩra kuona mwaki wa Roho Mũtheru tworaganga magongona manyu twatuanga magongona manyu twaragania magongona manyu. Hallelujah, hallelujah. Mũtikuona thayũ nyũmba cianyu twaciĩmowora nyũmba cianyu ciũranio tendero kũrĩa mũrathi kũruta magongona barabara icio twaciyũrio tendero tuoha magoro manyu reba shekaramayando thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngari cianyu twacikaria mwaki wa Roho Mũtheru mawabici manyu nĩtwamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa me ndege-inĩ magĩthiĩ na magĩcoka kana mũrarĩ kũhoya magongona mũragĩrĩ kũgĩra mahinya ma shaitani kana nĩkuo mũthiĩte arĩa mwĩ bũrũri-inĩ arĩa mũthiĩte arĩa mũroka kiwanja citũ cia ndege twaikia mwaki twaikia mwaki twaikia mwaki. Hallelujah. Mũtigwĩtiria ibeti iria ikuĩte briefcase iria ikuĩte mahinya macio ma mĩhianano twacituanga twaciharagania twacicina reba ya ndoro mũcoko yande mũtigwĩtiria mũtigwĩtiria mũtigũcianda Kenya nĩtwarega mũtigũcianda Kenya. Hallelujah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ handũ ikũhandĩka Kenya gũtirĩ handũ igũikara ithitũ cia ndaimono ngai cia Ashera ngai cia Dagoni ngai cia Mikimori nĩtwaciugĩrĩria reba shekaramayando. Yeah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty. Amen. Twagũtĩĩa mũno twakwambararia mũno ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ atongoria aitũ arĩa maratungata ũhoro-inĩ wa shaitani mũthikĩrĩrie na mũigue wega twatonya wabici icio twatonya mĩciĩ yanyu twaunanga ngai cianyu twaciunanga twaciharagania twacicina na mwaki wa Roho Mũtheru. Remazikayanda ramamozikayanda rekayando remamozikayanda ramayando rikayondo rimamazikayanda ramamazikayanda rabokiyonda bosaya remakayando rimazitayanda ramamakayanda remozikayanda ramamozia rikayando rimazitayanda kabosita ramo rimazikayando rimazatayanda rabo rekayando remazikoyanda bo rimazitayanda rakayando reba rekayunda rimazitayanda ramokianda rebosia rimazikayando rema ramozikayanda rabo rekayanda rebosia ramamos
Ramozikayanda, Ramoziria, Rekoyondereboa, Ramozikayandere. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Remozikayanda Ramomoyande. Rekayando Ribozitayanda. Remozikayanda Rebokaye. Twakinyio thamaki wao moisha. Twakinyio thamaki wao moisha. Twaharaganio thamaki wao. Twakerera thamaki wao. Twawagera kiene. Twawagera kiene. Twawagera kiene. Remazikayanda Ramomozia. Rekayando Remamazitayande. Rekayande Remamozayanda. Remazikayande Rebozia. Rakoyonde Remamoza. Ramozikayende Reba. Ramozitayande. Saine wale tore Jesu Kristo. Toa wagera kiene. Toa oharaganio. Toa okerera. Toa unaga. Toa ohukia. Toa onina. Toa omunya. Toa ohikithia. Saine wale tore Jesu Kristo. Remazikayanda. Remamozikayande remamando. Rekayanda ramamozakayande. Imamazitayando rekayanda mamozia. Rekayande remamozikayando reba. Remazitayando rekayinda bosa. Remazitayando kabazitaya. Ramamayando rekayande remama. Remamozikayande ribazitayande. Remamokayanda rabozia reba. Rekayande remazitayande reba. Rekayando remazitayanda. Rakayande rebozia. Ramozitayande rebokai. Ramozitayando. Thamaki wako unene. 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 Arahora gai. Au thamaki wako. Arahora leo. We want you real. Watomira Nebukadnezar. Motito akirea nyaki. Tuama toma motito. Tuama toma motito. In Jesus' Tuama name. rekeria motito. In Jesus' Tuama name. rekeria motito. In Jesus' name. Tuama rekeria motito. In Jesus' name. Oh, we worship you. We worship you, Lord. Hallelujah. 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 Tunakuabudu. Saida wale tu Yesu Kristo. Yes, Lord. Yes, Jesus, tunakuabudu. Tunakupa sifa. Tunakuinua. Abararia imoko manyu na iguru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Abararia moko maku na iguru. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamũhitha na thakame ya Jesũ Kristo. Na ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ciana citũ thĩinĩ wa Sunday School. Twacihitha na thakame ya Jesũ Kristo. Ciana citũ teens na youth aitũ. Twamahitha na thakame ya Jesũ Kristo. Athuri aitũ na atumia aitũ. Twamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo. Atumia ndigwa ndamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo. Single mothers na single fathers ndamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo. Athuri aitũ ndamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo. Anake aitũ ndamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo. Airĩtu aitũ ndamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo. Kanitha ũyũ ũrĩ wothe ndagũkunĩka na thakame ya Jesũ Kristo. Ndamũhitha nginya kanitha wa online, Theophilus online members, Theophilus television members. Ndamahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ndaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru.
inyuothe ndamwikirira rwirigoro mwaki wa roho mutheru Ngai ukihitha ciana ciao ciana ciakwa Johnny Gladys na Benson ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo na ndamekirira rwirigoro mwaki wa roho mutheru ndahitha ndungata na ngombe ya wira waku wa our Archbishop John Githire na thakame ya Jesu Kristo na ndamwikirira rwirigoro mwaki wa roho mutheru ndahitha ndungata na ngombe ya wira waku Pastor Monica Nyambura hamwe na ciana ciake Debbie na Richo ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo na rwirigoro mwaki wa roho mutheru ndaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru uhotane na wike maundu manene ni tondu wi Ngai ni twagutia shaitani twaregana na mifango yaku maundu maku mothe ni twamarega theini wa ritwa ria Jesu Kristo twaregana na mifango ya daimono theini wa ritwa ria Jesu Kristo twambararia ritwa ria Ngai twambararia kiugo giaku twambararia we Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twagutugiria muno na ni twakwambararia ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mutugi turirikane twarugama ithenya-ini ria a Kenya aria marakaya ni mutorire mararira maritanda-ini cio ni nyumba-ini ciao amwe makirarira Ngai mutura muoyo ndaguthaitha mukayo cio ukinyirire matu maku amwe matiri mawira matiwe kuria meguthi Ngai mutura muoyo waiguire Isiraeli kiriro kiao gigukinyirira narugama ithenya-ini ria gukuririkania kiriro kirarirwo ni a Kenya ni tondu wa muturire kurituha matire gia kuria na gia kunyua matire mawira marathinika athuri mareherera ciana na atumia makarire atumia marehera mathi makarire gotwikite nebu kigongona kia matu-ini Ngai munene Ngai mutheru mukayo wa Kenya ukinya gite-ini gia thamaki maithori ma Kenya makinya gite-ini gia thamaki ndagutia muno ndakwambararia muno hindi ya Nebukadnezaru kiriro kia andu aku gia gukinyirira maithori maku mao amona watomire Nebukadnezaru athie nyeki-ini miaka 7 ndagutia muno ndakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku ni tondu wa tugi waku ririkana Kenya igwira Kenya tha shaira ngia ciaku shaira thini yaku ni tondu wa tha ciaku ndagutia muno ririkana ria marahinga mawira utuku na muthenya andu aku matigukua ndarugama na Kenya matigukua ni depression matigukua ni ulcers matigukua ni blood pressure ni tondu wa gwiciria ikondo ni tondu wa Ngai ikondo ni tondu wa Ngai haroroka Kenya woni andu wa Ngai unanga tuanga munyangai eheria wabici itagereire aria matagereire aria mataretha haroroka weananie okora ni ikuo rekereria okora ni mirimo rekereria thara Kenya oh ngaguthaitha kigongona kiamo ndaguthaitha watoro makareriri haleluya ni tondu wa wihokeku waku ni tondu wa tha ciaku ni tondu wa tugi waku ndaguthaitha haroroka iturwa-ini ciothe wabici-ini ciothe kundu guothe wiyonanie wi Ngai
wewe Ngai mato maku matire njinga maitho matire njereri guoko gwaku ti gukuhi no kuremwo kuhonokia Kenya ndaguthaitha tu nĩ tondũ wa ngĩa ciaku na thĩni yaku nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ tondũ wa kanitha waku ndaguthaitha nĩ tondũ wĩtha nĩ tondũ wa hinya waku wĩtha wĩ mwĩhokeku wĩ mũnene wĩ mũtheru nĩ tondũ wĩ Ngai arĩ othe arũaru ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmeteria ũhonio arĩa mena mĩrimũ nĩ gũkwaganĩra ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera ndagũthaitha marekere ndagũthaitha matherie ndathĩrĩria ũhonio tondũ matigũkua ndarũgama ithenya-inĩ rĩa Kenya arĩa othe marutĩtwo sacrifice magaikĩrio mĩrimũ na mĩtino ya barabara nĩgetha makue na mathira nĩ mathĩna nĩ ndarega ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũrega tũgetĩkanĩria na andũ aku nĩ twarega mĩrimũ ya mũmitũko mĩrimũ ya gũikĩrio nĩ twamĩhũndũra kũrĩa nĩ mĩrimũ ĩyo ikuũ cia gũikĩrio nĩ twacihũndũra nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twagũthathaya nĩ twagũthathaya temera Kenya njĩra temera Kenya njĩra na no tũgoka haha gũkwĩra nĩ wega no tũgoka haha gũkwĩra nĩ wega ũroiga hangĩoneka ũmwe tu mũthingu nĩ ũkahonokia itũũra rĩu na ũhonie bũrũri wao mũthamaki ũrĩ tha honia Kenya nĩ ũĩ kũrĩa arũarĩte nĩ mũrimũ ũrĩa Kenya ĩnaguo ndagũthaitha honia Kenya harũrũkia ũhonio bũrũri-inĩ wa Kenya ndagũthaitha tu ndagũthaitha ndagũthaitha tu ndagũthaitha ndagũthaitha ndetĩria Kenya ũhonio ndetĩria Kenya ũhonio garũrania nĩmĩ ciao eria nĩmĩ cia mũcayo eria nĩmĩ cia kugĩrĩria ĩkĩra rũrĩmĩ rwa rwĩmbo rũngĩ maine rwĩmbo rũngĩ nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru nĩ tondũ wĩ mũnene rũana arĩa mararũa na wĩra waku haragania arĩa maraharagania na wĩra waku Ngai acio gũthugundĩri ũru haragania njemo ciao oha magũrũ mao ng'aũrania metha ciao tumia tũnua twao acio maigĩrĩire kanitha metha-inĩ maũcirĩrĩre gũtikagĩ ũrĩa ũrĩthaithanaga kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai wa Imla Mikaya wa Imla harũrũka nĩ tondũ wa hinya waku Ngai wa Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi ndagũthaitha harũrũka Hai wa Shadrach Meshach na Abednego nĩwe tweta nĩgetha harũrũke ndagũthaitha tu nĩ tondũ wĩ Ngai wacomorire Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi comora kanitha waku moko-inĩ mao acio marona ta mena hinya watũmire mũthamaki atambũrũkie guoko nĩgetha amenye wĩ Ngai akĩorota ndungata yaku gũtigana gũcoka ĩka ũrĩa wĩkaga ĩka ũrĩa ũngĩka oha moko mao oha meciria mao oha tũnua twao oha makinya mao marocingimanĩrwo nĩ nduma nene ndarũgamia ihoya rĩa Daudi oigire ũtue ũgĩ ũtaro wothe na ũgĩ wothe wa Ahithofeli ũrimũ mũtheri ũgĩ wao wothe
wakung'aũrania Kenya ũtuorimo mũtheri ũtuorimo mũtheri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa tu, twagũtĩĩa tu, nĩwe tũhoyaga, nĩwe tũinamagĩrĩra, tũtarĩ twĩkerũrĩra na Ngai mwena ũngĩ kũinamĩrĩra Ngai ingĩ tiga Ngai we Ngai mwaki, Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie harũrũka Theophilus, wonanie Ngai ũrĩa ũhoyagwo kuo, wĩonanie harũrũka kuo. Hallelujah. Ngai wa Theophilus nĩwe twetereire, Ngai wa ũthiku na ũtheru na ũhoro wa ma, ũkawĩonania, ũka Ngai kuja ujidhihirishe wewe ndiye Mungu, kuja ujidhihirishe wewe ndiye Baba, kuja ujidhihirishe Yahweh, kuja ujidhihirishe. Tũgũtĩĩa tu, twakwambararia, twakũnenehia kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, kĩrĩa twatũũra tũhunjagia ũhoro wakĩo. Rĩu nĩ ihinda harũrũka Theophilus, akia mwaki Theophilus ũtekũhoreka, gĩtue kĩgongona kĩrĩ mwaki gĩtekuoroteka. Harũrũka Ngai wa ma, arĩa mathiũrũrũkaga, arĩa mamĩgeragia, monie we Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, mwaki ũtambaga na ihenya mũno, mwaki wetu nĩ gũcina ndũtigagia kĩndũ kana kĩ, mwaki ũkararagia indo ciothe. Tuwa kĩgongona gĩkĩ mwaki, tuwa kĩgongona gĩkĩ mwaki, ihinda rĩrĩ rĩa mwaki, hũthĩra kĩgongona gĩkĩ kwĩyonania wĩ Ngai, kĩgongona kĩrĩ gĩkũnina ngai ciothe cia Baali, korwo nĩkĩo kĩgongona gĩgũkĩrĩra ngai ciothe cia Ahithofeli. Ngai tũteithie, tũteithie, gĩtue mwaki tondũ wĩ Ngai, gĩtue mwaki tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tuwe kĩgongona gĩkĩ mwaki, reke ũrĩrĩmbĩke, reke mwaki ũrĩrĩmbĩke, reke mwaki ũrĩrĩmbĩke, reke mwaki ũrĩrĩmbĩke. Hĩndĩ ĩrĩa wendire kũnina ngano ya Afilisti, no ũyũ wĩingĩririe thĩinĩ wa Samson, akĩoya kĩhana mwaki. Twa kĩgongona gĩkĩ mwaki, arĩa marathaka na kanitha wako mamenye wĩ Ngai, arĩa marathaka nawe mamenye wĩ Ngai. Tu atumia aya mwaki, tondũ aya nĩ ũkũhũthĩra ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Kwĩ arĩa moimĩte mwena wa Rũirũ, kwĩ arĩa moimĩte mwena wa Thĩka, kwĩ arĩa moimĩte mwena wa Gĩthurai kĩa 44, kĩa 45, kwĩ arĩa moimĩte West, kwĩ arĩa moimĩte Kahawa Wendani, kwĩ arĩa moimĩte Joska, kwĩ arĩa moimĩte mwena wa taũni, kwĩ arĩa moimĩte mwaki wako, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe.
nĩ twagũtĩa ona nĩ twakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa kĩgongona, thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩa mathaithana. Amũkĩra ngumo na ũgooci na riri irogũcokerera wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Ũrĩa weka nowe tu ũngĩka, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia. Thĩinĩ wa athuri aya na atumia aya ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa irathimo cio citiokĩte physical nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, tondũ nĩ twathaithanĩrwo nĩ ndungata yaku. Rĩu nĩ ndahingũrithia mũrango ũcio. Irathimo cia physical nĩcio ndacirekereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Ngai icio iria ũrarekereirie no cikanyitĩrwo rĩera-inĩ. Ndahingũrithia mũrango ũcio thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Nyũmba cio iria cirahingĩtwo nĩ ndacihingũrithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa visa cio ciranyitĩtwo nĩ ndacirekereria cingĩre physically thĩinĩ wa moko mao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tigiti wa kumagara kũrĩa ũranyitĩirwo, tigiti ũcio nĩ ndaũrekereria thĩinĩ wa moko manyu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Motungata manyu kũrĩa maranyitĩtwo, Mũthamaki wa thamaki, watĩra twagũtungata na twatua matua ma kũrũmĩrĩra, twambie gũgwĩtia physical. Ũrĩa waceraga na Paulo, ũrĩa waceraga na Musa, ũrĩa waceraga na Jakubu, ũrĩa waceraga na Naomi, ũrĩa waceraga na Esther, ũrĩa waceraga na Ruthu. We niwe tweta physical. We want you to be real. Mũthamaki wa thamaki, kĩrĩa kĩranyitĩte rĩera ritũ rĩa gũtherema, tũgaikara place of stagnation. Okorwo nĩ ũremi witũ Ngai, nĩ twathaithanĩrwo nĩ ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, na waigua mathaithana maitũ na twakwĩhokera atĩ nĩ watũhingũkĩra. Nacio iria cirahingĩtwo nĩ ndaimono twaciakĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Iria ciranyitĩtwo nĩ maroho ma wĩiru twaciakĩria mwaki. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũruta level-inĩ ĩmwe. Thank you Jesus. Atĩ ndũnareka mwaka ũkomanĩre ũtatutuĩte kĩrĩa ũrenda. Mũndũ no one tarĩ thikũ nyinyi citigarĩte, no ũrauga mĩaka 10 no ta mũthenya ũmwe harĩ we, naguo mũthenya ũmwe no ta mĩaka 10. Ithuĩ no tuone ta karenda nĩ gũthira ĩrathira, no nĩ thengio Gatũrũme, nĩ rĩera rĩrĩ wacenjia. Thengio Gatũrũme nĩ gwĩtĩkĩra ũnabii ũrĩa warekerio nĩ ndungata yaku ũtukũ wa kũrogia kesha. Tũkĩingĩra mwaka ũyũ ndũnareka mwaka ũkomanĩre, ũnabii ũtahingĩte, mbeca citaingĩrĩte, finances citahingũkĩte. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra ũgooci, amũkĩra ũgooci. Thank you. Remazika yandara mamoza yande, reka yandara mamozita yando reka yande, imamozika yandara mamazika yando remazia, reka yande rimamozika yande rimamando, reka yandara mamozika yande rimamazika yande rema, remazito inde kala mamozi ya rimando, reka yande remazota yande rebazika yanda. Remazita yando reka yande remomosi yanda, raka yande remamazita yando rebazia,
rekayandere mamozi kayandere ma remamozi kayandere mamaza tayandebo rekayandere mamozi kayandara mama yande remozi kayando rekayandara bozia ramama yandere koyondere bozia. Thank you, Jesus. Kwari weduri mundu henania, weduri mundu henania. Satani arecirete na gethonduria agoka gututhitira niguo ndukaturathime. Ikumbi Satani we wa maheni toyuria Ngai witu atweka tariki thorori uria tuohera toria atwendete toria aratucokereria toyuria tunengereria kila mundu kindu giake kiria tuiria hoete toyuria tucenjeria miturire ndagika na nuthu toyuria tucenjeria rugano ndagika na nuthu. Kumbe Satani aratuikirite horo-ini wa uremi niguo tutikamukira irathimo ici niguo tuture tuigaga ati Ngai ni agaturathima. Kumbe ni warekereirie irathimo no ni undu wa uremi witu cikaga gutukinyanira. Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwenda. Thank you Ngai, thank you Mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ ndakwenda mũno makĩria. Remozikayande remama yando rebozia lakayande remamozitayande boka ramamazitayande ramamozikayamo ramamazikai namuka ramaziarabo namozika ni makriboka uribozia ni mozika ni morika bozita ando namukainde rebuzita makainda mozia rimakoidi bazikari mozia hamoka orika sabo harika bozita yandere ramoka yandari bosa moka haribo zirika abo haribo zitakare bozia haribo karima kabo harimazi harimo aza hakarimu iriba harebo ziribu kabo harima mazata kabo haribo zirika harebo kubushia. Ni mama zikainda mukabu ni mozitarika woziabo ani mukaribu kabusha harimazita mamozia nimoko yendiribo zitimaka ramokavoziavo harimozita kavoza irimi harikozitamo karibozitimoza rimokavozia mokarimua harimozikavozia harimozito kavozaya. I love you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Utawala wako ni wa milele. Utawala wako ni wa milele. Utawala milele Mesaya. Uthamaki wako ni munene. Naguteana nindakobararia nindakwenyiheria muno makiria. Thank you Muthamaki wa thamaki. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha, urotogera muno makiria. Rimomo harimomozia ramomozika yande ramomozatayandebo. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nidagotea. Nidakobararia. Thank you. Asante Yesu. Narudisha shukurani.
utawala wako ni wa milele, utaishi kutawala milele. Hakuna yeyote ambaye yako juu yako. We watu wende kugenera mundu umugenagira mwi Ngai ithe, Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Otoria warikia kugenera kigongona giki wihumbite thahabu na rangi wa buru, ndagutia na ndakunenehia, ndakunenehia muno makiria. Thank you ni undu wa thahabu ciaku, thank you ni undu wa buru yaku, thank you ni undu wa thamaki waku, thank you muthamaki wa thamaki. Ndakunenehia na ndagutogeria. Thank you Ngai, ndakunenehia muno makiria, ndakunenehia, ndagutogeria. Thank you muthamaki. Asante Yesu, nakuabudu, nakuinua Mfalme, nakutukuza, nakuabudu Yesu. Wewe ni rafiki wa moyo wangu, wewe ni shujaa wa moyo wangu, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio uwezo wangu, wewe ndio ushindi wangu, wewe ndio ufalme wangu. Nakupenda Baba, nakupenda Yesu. Nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai. Ati nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu, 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 wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu, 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 wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu, mwabudu Bwana. Yeye amekuwa mpatia mwanzo mpya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Ndio Yesu, tunakuabudu maana wewe ndiye chanzo. Wewe ndio umekuwa chanzo chetu kipya. Otoria Ayubu ararugama akauga atiriri, ati ona muti watemwo ni uthundukaga ringi. Turaria teme na tukire kirongona-ini turia teme, no twacoka tuthundukite ringi, twacoka tuthunurite ringi, twacoka tuthundukite ringi. Tumati hangi tugioka, no twacoka turi andu a uhe. Tokire ngoro citũ cinamĩte, no twacoka tũthundũrĩte rĩngĩ. Tokire ciondo citũ citarĩ kĩndũ, twacoka cihũrĩte ciĩ mbemba-inĩ. Tũingĩrĩte mĩrimũ ĩtũigwatĩire mĩĩrĩ itũ, twainũka mĩrimũ ĩthirĩte.
Yesu Lord, tunakuabudu kogo no tuge atiriri ningugana maweko maku nyanirira juna uri mwega gutire Ngai ongetawe okumaye. Kama unahisi umefanyiwa jambo, wendo wako ni umaketi ukayenya ngoro yako na nikiwa mwira ningugana mawiko maku nyanirira juge uri mwega gutire Ngai ongetawe okumayo iguru na thi wendo waku ni umakitie ukagegia ngoro yakwa na nikio nigukuinira ate digatiga kuga uri mwega digatiga kuga uri Ngai maria mothe utekeire Baba ikariganirwo nari maria watwikira muthenya umuthi twahana ta mutumi uria wauraga miaka 12 ithuĩ tũhanganĩtie na njĩra ya kũnina na kũhukia thĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũgakinya handũ nginya mathaa ma gũkoma nĩ manini mũno tondũ nĩ tũrerutanĩria kũhukia thĩna ũyũ, tondũ ũhana ta mũrimũ ũyũ mũtumia arĩ naguo wa kũra mĩaka 12. No mũthenya ũmũthĩ twacemania na mũndũ ũmwe twahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake naguo ũhonio waingĩra, thĩna wauma, mĩtangĩko ya thenga, ruo rwa thenga, twagaĩrwo hinya wa Kristo thĩinĩ witũ, na makĩria ma wothe watũninĩra ũthamaki wa mĩhianano. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Thengio Ngai, nĩ twagũtĩĩa makĩria ma mau mothe atĩ ũrĩa Daudi arakũhoire atĩ ndũkanareke thũ ciakwa cigakinya andũ cia kũnjũria atĩ kaĩ Ngai waku ya ndũnareka matũrie, nĩkĩo tũrehire kĩgongona nawe watũhingũra mathi gũtũria Ngai witũ eha makamuona na maitho, tondũ nĩ watũcenjeria mĩikarĩre, nĩ watũcenjeria mĩthiĩre, nĩ watũcenjeria mĩrĩre, nĩ watũcenjeria mĩhumbĩre, nĩ watũgarũrĩra mĩtũrĩre. Thengio mũthamaki ũthamaki, thengio nĩ ũndũ wa kũhingia kiugo gĩaku thĩinĩ witũ atĩ tũtirĩcokaga gũkomba ĩndĩ nĩ gũkombanĩra. Thengio Ngai nĩ gũkinyia roho wa ngombo mũthia, nĩ tũraconekete, nĩ tũragiĩkĩte, no amũkĩra ngumo na ũgooci irogũcokerera wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Thank you Jesus. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Mothamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa atwĩkĩire. Si nĩ ũkwĩthĩ amekuwa mwema, na ainithia kĩgoco magĩkaribia. Nenda twambie na rwĩmbo rũrũ. Nĩ rwĩmbo rũinirwo nĩ Paũlũ marekorokoro Bwana tukuzwe. Sa muko sawa? Muko tayari tuimbe? Ate nĩkĩ? Koguo ũtungata ũyũ kana ũndũ ũyũ kana igongona rĩrĩ tũrarĩrĩkĩrĩria na kũgoca. Mĩrango ĩkĩkĩ? Bwana atukuzwe. Haya, muko tayari? Haya.
This
Hallelujah.
you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Master. Remazika yanda. Remazika yanda. Remazita yanda. Ah, you are the Master. Hallelujah. Atigetoka ndogeke akwana baba agetira reto gegeta shiro ane horiri akwa oimire medeko yako atigetoka ndogeke akwana baba agetira gegeta shiro ane horiri akwa oimire medeko yako adirikanira kuganiwe imanari wagai neodirikanite nekione dasoka kuganiwe adigeriganiro soka nadirikanira kuganiwe imanari wagai neodirikanite nekione dasoka kuganiwe Veine wa moko maito netonyitete tithe, netonyitete sacrifice, netonyitete thanksgiving offering, netonyitete seed cia gukoira ne wega ati gitungano giki gitu twagiheire ritwa tugegetua ciro ni undu wa gucemania na wega waku no tugi waku ona hinya waku mwingi urogocwo uroneneha muthamaki wa thamaki tondu gutiri ungihona tawe ngagutia na ngakunyihiria muno tondu we ni utumite tuhana uria tuhana muthenya umuthi uriri uria twinaguo gemu uria twinaguo turutite moko-ini maku tugagutia tugakwambararia ona tugagutugiria muno thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio ona Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge and amen. Bwana tukuzwe. Ita tithe yaku, offering yaku, sacrifice yaku niguo tukaribishe our mom. Ni ugukuite kiheo giaku niki hau akinya mwakira. Bwana tukuzwe. Ni ugukuite kiheo giaku ndaugire ni ndikumwira niki ndi ngwenda ndimuhe ihinda mundu ethie thuthurie niki utungata uria agutungatite niki ungirihe utungata ucio na no ti kuriha ni njira iriku ungicokia ngatho. Ni uthomaga ni akoragwo hamwe na ithu thiini wa hema-ini ya gitungano, ni akoragwo hamwe na ithu thiini wa kigongona kia uthingu na utheru, ni akoragwo hamwe na ithu thiini wa a covenant prayer, na ni akoragwo na ithu thiini wa Theophilus Church 44 twitachirika 44 tondu he kindu kiria tunyuagira thiini wa hema-ini ya gitungano, he kiria turiaga kuma kigongona kia uthingu na utheru, he kiria oka kigongona-ini ndungata ya Ngai Reverend Rachel akarekereria kigongona-ini ithui niki tungimuthukira. Bwana tukuzwe. Muini wa rwimbo akiina atongoretio ni maandiko mangi akiuga atiriri
ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, nonjoire gĩkombe gĩa ũhonokio, ndayo mawĩko marĩa ũnjĩkĩire atĩ ainire atongũrĩtio atĩ ndiũĩ nĩ ingiuga atĩa, no reke njokie kĩ. Bwana tukuzwe. Na nĩkĩo tũroka gũcokia ngatho kũrĩ our mom, tũmwĩre nĩ thengio mwaka ũcio mũgima twĩta Theophilus Church 44 nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru, nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa covenant prayer on behalf ya anniversary ya pastor witũ. Ithuĩ tũka kuga nĩ the mũreciria niĩ ndĩ mũkĩgu, he andũ marabangĩte atĩ tondũ nĩ anniversary yaku na nĩ birthday yaku ĩ, reke tũkũrehere kanya akĩrĩ first fruit yako tũtitware kwĩ mũkũrũ. Ka mũreciria niĩ ndĩ nyenje wala tukuzwe akĩrĩ first fruit yakwa, koguo nĩ kũhanda ndĩreka kĩ, koguo ndũkarute kanini atĩ kanini nĩ ngũhe ũ Pastor Monica. Nini ndakũra nĩ ihinda rĩa kũnengereria ũ mũkũrũ. Wana tukuzwe. Koguo ndũgakorwo njojikieri ũkũigĩte ngiri mwena ũyũ na matano mwena ũyũ ma Pastor Monica. Rehe ciothe ngiri na kĩ, kĩu ũrendaga kũhe thigũkũ kĩrehe, tũrahe ũ mũkũrũ. Wana tukuzwe. Mũrenda atĩa? Next Sunday nĩguo tũkarĩha horo, si ndio? Ũmũthĩ tũnengere mũkũrũ. Ngai atũteithie wiki ĩno tũthũkũme na kĩo tondũ nĩ atũhingũrĩra mĩrango na nĩ cioka physically, tũgoka kũmũrĩhĩra horo kana nyũmba ĩrĩa ikaraga mũthenya wake wa Sunday. Na he ihoya ndĩrahoya na nĩrathiĩ na mbere kũhoya, ngera Ngai atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũrĩa Mũshunamite onire ndungata ya Ngai ithiaga ũtukũ na mũthenya ageragĩra handũ hau, akiona why can't I ajakĩre mũthuri kana ndungata ĩno nyũmba haha igũrũ, nĩguo agĩthiĩ akahurũkĩra haha na agĩcoka akahurũkĩra kĩ, na kũhetũkĩra ũtungata ũcio atungatire ndungata ya Ngai naguo. Ndungata ya Ngai ikĩmũrĩte nĩkĩ ũtũraga wĩriragĩria, na akĩona nyũmba ĩyo kũhe kĩndũ gĩtarĩ mwana, na akĩoera mũtumia ũcio nĩ ndahingũrĩra kana nĩ ndakũrathimĩra kĩ mwana thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Ndaimono kũhetũkĩra njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ciendire kwĩyonania, tondũ he mathabahu maunĩtwo ma mũtumia ũcio ma ũthata ũrĩa arĩ naguo, na Ngai arotũiguĩra tha kũhetũkĩra mwaka ũyũ wothe ũrĩa tũrĩhaga 50 itũ 100 ritũ kũrĩha horo, tũmũheaga handũ ha gũkoma, handũ ha indo ciake gũikara citikanyagio. Ithuĩ nĩ tũmwakĩire hema ya gĩtũngano hake hamũre harĩa arĩikara, harĩa mũndũ wothe ariũkaga anyotete na thĩna agoka gwĩka kĩ, kũhurũkĩra. Nake Ngai atũrore kiria kana ũthatu wothe ũrĩa twĩnaguo atũnengererie, nacio ndaimono iria ciceraga cigoka kũraga Ngai arocikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndio. Koguo sadaka mũgaikia ha cia mathĩni niĩ ndĩroya tondũ nĩ niĩ ndĩratwara ndĩta fast. Nĩ mwanyita? Mũtirĩ mũranyita. Rĩu nĩ mwanyita ĩ? Wewe na ciaku tondũ ũrandora ũguo. Bwana tukuzwe.
ikyo ndiramuhe ihinda mwiharirie ni undu aria twi thiini ndona mukietha basha kwina ingi ndirona cigitwo haha. Nini ndiranyita ndiranyita ku this very serious. Bwana tukuzwe. Kana mukwendaga atia inywe kai mugaga kila kindu oro uguo. Pastor Senge tutikaingira irima mukinjiraga oro uguo ta muthuri oyaraga baba ito coka thutha baba ito kamwira ni hau aca coka rita ria mwico baba ito igwire ku muthuri ucio kimwira ni ngokwiraga o uguo roka ukera tia na rita ria mwico ndakwira o uguo ukinye maguta uguo nowe wongere nikio wagutha koguo aria tuguhuthira tithe na offering na sacrifice aria twi thiini wa TV na aria twi thiini wa Facebook na YouTube turahuthira thiini wa bin number itu na namba cia our bishop na namba cia our Bishop Rachel ci hau yako kuniwishira anniversary njega kuma ndamuro umuthi niguo ndarikia mwaka umwe na nikio ndekira kanjoya kuma hau ni mufululizo ke umutina nyita mwanyita koguo undu ucio ungi turarehe ku turambia na raini iriku thank you ugatwara farin ko ukarehe haha thank you ikitu haha thank you kidogo aria marajuria aria marenda kuikia namba-ini ya thimu ni 0716688042 ikurehera Monica Nyambura na yuthi ni mureto hauja yuthi yothe ni muraririo hauja okoro nenda kuikia kuhetokera namba-ini ya thimu 0716688042 0716688042 0716688042 utawaandikia Jimmy Kiongo utaandika ni anniversary yako
Bwana atukuzwe. Gacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũ celebrate nanie 1 year akuma ndahumbwo nguo cia ũthĩnje. Gacokia ngatho. We are no longer babies. Mũndũ ũyũ no ekeke no arĩ irio na kana gaka no gatigwo mũciĩ kei ke anda tomo haka katinde na mami wao na munisamehe sitafafanua hapa, si ndio? Muniruhusu nisifafanue, muko sawa? Rukana gaka ni kanina mwaka ucio, rukana gaka nyina Njeri no gatige tomo haka utinde nako kana gaka wako ngithie kiroko no gatige anda caregiver ya mundu utari nyina. Nyina athie guthuko agacomania nako Hawaii tondu ni kanina ki ti gutigithio gatigithio kuonga wa matheri witu ti gutigithio geka ki no kana gaka ruru no kahote kuria irio ti cia guthio. Sasa kanaweza kukudha chakudha ngu kana gaka wania tondu ndina ndebora wako na ndaninite mwaka kana gaka ni keno hoti wa gukuru ni karanyita indo agathie kana gaka ni karahota gukinyira kindu kana gaka keno hoti mugambo ni unenehete no karire kaiguo ni neiba kuria nja kana gaka riu tukuo turia karekiraga ni twanyi kana gaka no karathi gagikaga ki koguo we waregwo kana gaka tiguo karega kana ni gukuraga akura nguo yaka ki ndukahane nguo. Si nimesema sitafafanua? Kana gaka ni gakinyaga handu he itunda karega na itunda gatange kana gaka gatingĩtindio no nyondo ĩika kana gaka nĩ karenda irio ratinda handu hamwe gatiraikara handu hamwe ati uri ugatigire gakomete no uguo kari kana gaka ni karahota gwika ki kana gaka ni karahota kugwa thi na keyo gananda gagathi na ki na maruka kakuruma kana kariko ko ndugagethe haria uragatigire ndugoke na nguo ya kana gaka ya uri urokaga nako ndiye kana muranyita nguo iri urokaga nayo ndugoke azintiete mongurire nguo twike roho-ini muranyita ndikanirire muranyita koguo kana gaka kembe wa Vanessa kana gaka nduka karehere irio irigo uthite na gicungi ni kaumite hau gatiri no hoti wa kuria githeri no kana gaka ni kaumite kana gaka tiuria karongaga nyondo tu Pastor Daniel kana gaka ni gagukugia tondu wakanyita George Kiario ati guikara uguo nikarenda kugucia shati oya nikarenda gukugutia ma tondu ni kana kareka ke twi hamwe Pastor Shege no turanyita andu gacoke guikara uguo thutha niguguthondekera ona wega ti haha ni turanyita ni turataukwo amatheri kana gakaru ni kaumite kwi Pampers Small na kena tugego woka uru no gakuru gaka woka kurehe kara gako weciritie no maguru magego ndukanjethe areona
mwathani omuthenya kirathimo kieru. Reke tuhoere cai no ti nĩ ti kĩrathimo ndirekereirie kĩra nĩ twambirio wega tugire nĩ thaa cigana mwĩre no ũraririkana twaugire nĩ thaa cigana thaa ĩmwe tũreire karĩko tauga no thaa koguo niĩ gũtirĩ kĩrathimo njĩkĩte kĩ niĩ nĩ cai ndeka kĩ mũndũ tu ndekereirie no Pastor Daniel na wĩna kĩrathimo gĩakwa no ngeithĩrie Gladys na ngoro yakwa nĩ ngenu Bwana tukuzwe. Ndĩna gĩtũmi kĩa kuga maoya oyaga harĩ mwathani njoke yuthi nĩ hangora na ũkoretwo nĩ jeshi mũndũ nĩ ama vita wecirie atĩ mũrũ wa baba mwena Jakubu mwaka ũrĩa mwatũraga mũthiaga ũtungata amen. Praise Jesus. Amen. Nĩ itũ tũgũcanyĩte twĩ hamwe twa yuthi nĩo twarehe. Oya haha na niĩ ngoka kĩondo gĩtakĩrĩ kĩraihũra na ngauga Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega no na mweka ũũ mbara ndĩrathira nĩ moĩ no tũkũrũga ũrĩa hana Ngai wa muoyo mũrathime ta thikĩrĩriai ta ndorai yuthi si eti na wakazianga kwa utugo si eti na kuangamka thesha themu si tunaongeanga kuna feri sitaki mupitie zile mimi nilipitia. I have scars ya njezo zile mnapitia ndina irema adireda mugie na irema icio si eti na kuanga mstinji sasa si eti madhi ataki mwende muhang out some sisi eti sitaki ucheki msupa ukatie but the way that mnaishia hiyo njia ile mnapitia ndio ngozi hiyo tunakuelewa Mokoro hiyo ndio noma hiyo ndio itazaa badha hiyo ndio itafanya mchapwe character development Monica mkuje pa kama mnalia timam mimi sitaki kama kimewaramba hiyo sitaki ndio mnacheki nikiwa mkadhi hivyo si kitu kingine ni kuwapenda ni uchungu ya mama anapenda mtoto mama akiangalia adhama ambazo zako na ataki watoto wapatizo adhama nasikia Mary si eti tunapigana kitu kingine ni hiyo ni upendo so si mnanipenda bado si bado tuko kimoja si bado mtanicheki Christmas kabisa sawa Pombarikiwe amen. Before tuikarite hivi asiari turamwemenyithia kwina seminar inaanza Wednesday hii wiki yenye tunaanza inaanza Wednesday, Thursday, Friday hatutakuwa mchana tutamalizia na kesha koguo mwitikiri ciana cianyu na titukenge kwa miaka 15 guthi na iguru Ngai wa muoyo amurathime amen. Wewe kare mwanyita vita ndarenda ke tutigoke kugia vita renda andu akuma miaka 15 tukambia Wednesday guko akwambia thaa ithatu niguo urutani urathi ngina thaa 11 koguo muciari baithi na cara mwana korwo abati gukorwo akinye
ogo tumuhuragira thimu mukanjurie cucu wa Njeri, Njeri yako wapi? Ngamwira Njeri cucu anakuambia hivi na hivi. Ogo muhuragira thimu matire marauma. Ukipiga simu mimi najua padi ngamenya wamena na nani wamena na huyu na huyu na huyu. Kogo aga gukinya he mundu kogo ndire na undu ungi reke tuhoere cai. Ngai ni turagutia na ni twakwambararia tari gutire ungi uhana tawe. Thengio nĩ ũndũ wa gĩkombe iria ciaikiria watunengereria mĩero ĩno ya ũmũthĩ na mũgate ũrĩa watunengereria iria rĩu kũrĩa riumĩte na mĩgate ĩno kũrĩa ĩthondekeirwo twamĩtigithũkania na ũru wothe na mĩhianano yothe na magongona mothe mangĩkorwo marutĩirwo. Twarĩrie cai ũcio na twaũcenjia watuĩka thakame ya Jesũ Kristo na mũgate ũyũ tũkũrĩa ũtuĩke mwĩrĩ wa Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩa na tũkũnyua tũkorwo tũkĩrĩa na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Kristo. Koguo gũtirĩ ũru wothe ũngĩtũkora. Ĩndĩ thakame ya Jesũ nĩ gũtheria ĩtheragia. Thakame ya Jesũ nĩ gũtigithũkania ĩtigithũkanagia mũndũ na maũndũ mothe moru. Cai ũyũ twaũrathimithia moko-inĩ maku. Kũrĩa cukari umĩte twaũtherithia na thakame ya Jesũ Kristo. Gũtigakorwo hau nĩho ndaimono cikwĩgocithĩria. Twaria ũhotani waku. Tũgĩcoka thĩinĩ wa worship experience twahoya iguru rituhingukire. We want to experience you in the real. Twenda kukuona physical. Twenda kuigua muhutio wako. Twenda kuigua hinya wako. Tunataka kuhisi nguvu zako, uwepo wako ndani yetu. Twenda co-experience. When a man worship you in true and in spirit, he must experience your power, Lord. Nitwagutia na nitwakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. He ũndũ ũngĩ ndigĩtie nĩtũcoke worship experience. Enjoy with youth itũ nĩguo prepare harĩ turehere cai, tuthi tuoe cai na mugate. Ikongia kushiba inakongia kufanya nini? Hata nyinyi mnanishangazanga na mkiwa kwa kazi mnainamanga hivi lunch inafanya nini? Inapita alafu mnasimama. Bwana tukuzwe. Na damu dhaira he mundu orahiaga rugano rwake. Aciari, please, ikiwa msichana wako amekufeel na njia moja ama ile nyingine, kana mwanake wako, tiga kuhakuoya undu ucio ohane kironda kana gikoro gitumi gia gutura urumaga mwana waku nakio. He mwiritu turaragia nake muthenya wa ira ranjira atiriri ati mimi nataka uniombee tu niweze kupenda mama yangu. Jumali nimefika, nasikia kama ninaweza nikimpikia hivi naweza mwekea sumu akufe, nisiwahi sikia sauti yake te. Ninamulia inaweza kuwa sababu ni nini ya kufika hapo. Akaniambia wakati mama alinituma university niende nisome kupitia njia nyingine ama ile nyingine, nidokire na mwana muciye Gicagi. Ruwe mamu wao atoraga etaga mwana ucio digiri. Ati we digiri oka ati tondu atumite mwana mwiritu athia thome oke na digiri ru acokire na mwa instead tikani mwanyita nigo theka muratheka instead oke na digiri yo okire na mwa koguo etaga mwana ucio ke ati we nyina wa digiri oka. It sound akiniambia hata mimi nisikia kucheka kidogo. No dinatheka, no ndirathekire twa ndarenga thimu no ni turaririe nake. Imagine sometimes no ni tukaria icio tukaria January atumia nitugeka ke tukaria January ogiaga kumwembrace na love ni agukurehera gakeri na gatatu ona gakana tondu akohanga guthi gwetha ke netokoro mwana ucio niguo agwe moko-inĩ macio. Ni true love agire thĩinĩ waku kana thĩinĩ wa baba wao. Marima magikorwo me maingĩ mũno thĩinĩ wake, agetha mũndũ ũrĩa ũkũhota
ni kamuti kariku Friday ni ndoririe andu thiini wa metha-ini ya kiroho ni kamuti kariku unengagiriria mwana waku. Amwe turamahe kamuti ka Kayafa. Ni mwi Kayafa inakuanga na madungo dungo mingi na migua mingi. Amwe tunengereirie ciana citu ni wamuheire githomo, no ni githomo kihana migua kimuthecete ahana marima. Amwe ni umuheaga hagukoma gya kuria na gya kunywa, no mwana ucio hana marima. Aretha nu ungihota mwana ucio agakuwirwo hakiri ni kaundu ka, lakini ukiweza embrace huyo mtoto na upendo ni wathinga marima macio make mothe. Na nduricoka gwita mwana ucio ndigiri kana andu, tondu mwana ucio wamuhe wendo utiri kindu kingi. Tete ni ku encourage airitu mathie magie mahu asa no kwina failure. Tiga kurora one side wirore onawe. Mwiritu ucio niguo ahane uguo, mwanake ucio niguo ahane uguo, we ucangeire ha. Mwanake ucio niguo ingire thiini wa drugs, ucangeire ha. Tiga kurota shaitani, we ucangeire ki. Tondu okorwo uruci ni wokira no irumi ndwiciragia ki urorete uguo. No hindi iria ukamu embrace, uambie kuikara nake, ukamwariria, ukahanda ciugo cia kuriruka. Twirwo muthithu mwega umaga kindu, tondu koguo okorwo wi mwega mwana waku ndangiri njohi-ini, nducenjie muthithu waku. Hau mutingiuga ameni. Cenjia muthi, ndumenye he handu umupushite akaingira thiini wa frustration. He mutumia twaragia nake ngimwira mwiritu waku ndari thiini wa drugs tondu ni addict. No, ana feel loneliness, anasikia kwa upweke. Sasa ako huko kwa sababu ya frustration, upweke. No ngiaga kumenya uguo o build friendship, mwana ucio ni athia kiuraga hatiri undu ungi. Saine wahia ni ndona ni wahia, umwiraga uguo niguo nyone saine wa he undu ungi. Fata simumeelewa, tucemanie thiini wa worship experience na ukiohaririirie ngoro yaku kuona Ngai real in your life, si ndio? Tukutane hiyo masaa ingine. That's why sikwambii bye, tukutane hiyo masaa zingi, sawa?